Twĩna anake atatũ, tũkĩmwĩra, "Your Excellency, baba, andũ a Nyandarũa makĩrĩa, reke akabete marĩe, reke arware marĩe, na reke ametumi marĩe." Andĩkĩte andũ 3/4. Ona thaa ici ndĩna marĩtwa ma andũ 15 in key positions. Ona kanya we agucagia mũndũ wa hau hao mathĩra. Ithuĩ tukiuga no, because we were in the system of government, tukiuga ka ithuĩ tuki are we less Kikuyu orire kana hena mũndũ mũgĩkũyũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Koguo nĩ tũrathiĩ tũkaregana na maũndũ mau maingĩ andũ aya maratwĩra. Thirikari kũmĩnyita mbaru ti kuga atĩ thirikari atĩ tũreterera atĩ nĩguo atĩ mũno mũno maendeleo. No gũtirĩ handũ Rigathi ena power ya gũkũrehera thitima, na every day for us is a learning process. O mũthenya nĩ tũrenda kũndũ gwitũ. Ta rĩu tũrathire kũrĩa Ol Kalou, tũrona thitima bado citambĩtio wega, ũguo mena thĩna wa infrastructure. Twĩna Honorable Moses Kuria nĩ tũrakĩhe nĩ ahotire kũrugũria reri ĩtahũthĩkĩte kũu for 46 years, ndĩrĩ yaruruma. No mũtinakĩra andũ it's not business as usual? Ndronire hĩtũkĩte na andũ kũu guothe. Aca, ĩyo kau karĩ gacinema, kau karĩ gacinema ka mũndũ ũmwe wao wa DCP. Athire akiuga atĩ ona niĩ nyuma ho nĩkĩo ngari yaringwo, no rĩu ona auga ndĩrĩ na honi na honi honi ya train oro mũgithi ona wĩ ngwĩciria mũkĩra wa bara harĩa tũrĩ no ũmĩigue tondũ ĩkoragwo ĩ very loud. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ, let us not lie to our people. Tutige kwĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ, atĩ hena atĩ anga nĩ tũrateng'erio, anga tũrege 3/4 ya mathĩna marĩa tũrona haha. We are part and parcel ya andũ arĩa makriĩtĩte mathĩna maya. Tereke ngũcokio hanini, tondũ wakiri na mheshimiwa Kimani Ngunjiri nĩ akinyĩte. Reke kĩrwo kamero oke nake, oke nake. Mũndũ gwĩtwo wakiri Nyamũ nĩ uga wega, mũnene wa kĩrĩma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, nawe wauga aca, mũnene wa kĩrĩma ndangĩkorwo arĩ Rigathĩ. Mũnene wa kĩrĩma gwa kahinda gaka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Professor Kindiki. Kithure Kindiki. Hanini no kĩũria kĩrĩa kĩroranio gwa kahinda gaka, mũndũ ũgwĩtwo Jimmy, nĩ is Professor Kithure Kindiki in touch in nĩ anyitĩte wathani ũcio? Tondũ wa rĩrĩ, mũteithĩrĩria wa president gũtirĩ weekend kana wiki atarathiĩ akĩraga andũ atĩ twarĩkania na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, mũndũ ũrĩa ũngĩ tũgathura president nĩ Wetangula. Yet mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki aikarĩte hau, no nĩ arathiĩ akiugaga twarĩkania. Koguo rĩ, tũgakĩona atĩrĩrĩ. Nayo twĩke atĩrĩrĩ, number one, tũramba kũrũgamĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩ Tondũ nũ ũkwarĩtie ona rĩ? bore. Ke tũigue. Ihinda rĩrĩ ona mangĩambatie Rigathĩ mamũtware harĩa, gũtirĩ handũ angĩtwara mũgĩkũyũ na ona thaa ici ndarĩ kũndũ, ndarĩ na formula ya gũtwara mũgĩkũyũ anywhere. Let us be very practical. Na gũtirĩ mũndũ wa Embu less human kana less Kikuyu gũkĩra mũndũ wa Nyandarũa kana mũndũ wa Murang'a Metumi kana gũkũ gwitũ Kabete. No mwaka ma understand atĩrĩrĩ, tũraheana gĩtĩo. Ona mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ twamũheaga gĩtĩo, ona twamwĩtaga baba, na ona thaa ici tũtimwagĩire gĩtĩo. Kĩndũ twagaga nĩ rĩrĩ, nĩ arathiĩ nĩ ara polarize region itũ, tũkahana harĩa harĩa tũgũtigwo tũgũkorwo twacoka 1992. Ithuĩ enyewe tũgakorwo tarĩ skirmishes twatigĩrwo mbara ĩrĩa ĩkarũo gũkũ. Na ndirakiuga na ũru, na ndirakiuga tarĩ kaũndũ gabange, no ũngĩrora the animosity ĩrĩa ĩ Mount Kenya, it has never been seen. No thĩna witũ ti atĩ tondũ Rigathĩ nĩa impeachirwo, nĩ tondũ Rigathĩ nĩ aumire agĩũka akĩanjia kũhenia andũ aitũ. Atĩrĩrĩ, Njenga, ngwenda kũmũcokeria ndagĩka ĩmwe. Wakairia mheshimiwa Welcome, agĩthanĩte. mheshimiwa. Nyambe ngwĩre Mheshimiwa, atĩrĩrĩ, karibu. Arauga atĩ mũnene witũ rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo mũno ithuothe twĩ ta kĩrĩma, no no nginya tũ understand atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ ndiganĩro. Uhuru nĩ aritaire. Aca. Na twenda mataro tũthiaga Icaweri agatũtara, no ndangĩcoka. Atũngĩkĩgĩra mũthuri mũkũrũ Uhuru waku gũkĩra. Uhuru waku Reke rĩke, reke tũrakũhe Jimmy. kahinda warie, no ithuĩ ndũratũhe kahinda twarie. Uhuru nĩ mũtongoria tũhete gĩtĩo mũno kuma Meru nginya Nyandarua, na kĩrĩma nĩ kĩmwe. Atige gũtũganĩria kĩrĩma atĩ anga Embu, Meru, kĩrĩma nĩ gĩkĩ kĩmwe. Koguo Uhuru rĩ nĩ mũtongoria witũ ũritaĩte, tũthiaga gwake kwĩ mataro. Mũndũ ũretwo Professor Kindiki rĩ arauga atĩ nĩ witũ, akiugaga atĩ Rigathĩ rĩ andĩkĩte andũ a Nyĩrĩ. Ngwenda gũkwĩra Rigathĩ nĩ mwega, at least nĩ andĩkĩte andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ a kĩrĩma. Professor Kindiki ũyũ aratwĩra ũhoro wake aingĩra ofici ya deputy president, kĩndũ kĩa mbere ambire agĩka abutire andũ othe. Ndũgĩthi nĩ niĩ ndĩraria, we nĩ ũkũrĩa mweke waku. Rĩkia. Ambirie agĩbuta andũ othe marutaga wĩra ofici ya deputy president. Akorwo makĩrĩ na thĩna na Gachagua na tũtirĩ na ũru rĩ, mangĩerire Gachagua inũka. Ndereba wĩ kũrĩa kwa office of the deputy president mamũria kĩ? Mũndũ ũrahura metha kũrĩa kwa deputy president mabutirwo nĩ public service. Mũndũ wa communication rĩ, nĩ niĩ ndĩraria, we nĩ Heana. Mũndũ wa communication rĩ, ũribotaga ũrĩa kũrathiĩ kwa deputy president rĩ, mamũririe kĩ? Koguo ũyũ nĩ mũndũ ũretwo atĩ nĩ mũnene wa kĩrĩma, no ndangĩhota nginya gũtetera andũ arĩa me ofici yake. Tuge ũkĩenda kũhata rĩ, no nginya ũhate nyũmba na thĩinĩ umĩte na nja, no ndũngĩhata na nja ũkĩte na thĩinĩ. Angĩkorwo ndũngĩhota gũtetera andũ a kĩrĩma arĩa me ofici yaku rĩ, ũgũtetera atĩa? Ũgũtetera atĩa andũ a kĩrĩma gĩothe kuma Meru, ũke ũguo Kĩrĩnyaga, ũke ũguo Nyĩrĩ, ũke ũguo Kiambu, ũke ũguo Laikipia, ũke ũguo Nyandarua? Tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũtongoria ti kũheanagwo, ũheanagwo atĩ ũkauga ũyũ nĩwe mũnene wa kĩrĩma, ũkaga naturally. Ta rĩu ngũhe for example, ũngĩrora Western kana kwa Mbaruya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ ũkũiguĩte ambunge makĩrĩte 10 makiuga Sifuna nĩwe mũtongoria wao. Ti atĩ Sifuna akinyire andũ magĩikara thĩ akiuga nĩ ũyũ nĩwe mũtongoria witũ, nĩ kwĩyumĩria eyumĩrĩtie agakinya ikĩro icio. Na ithuĩ twarora kĩrĩma rĩ, Professor Kithure Kindiki ekũnene mũno. Niĩ ona ũngĩnjigĩra Professor Kindiki haha na ũnjigĩre Mheshimiwa Ngũnjiri, ũnjũrie andũ acio erĩ nũ mũnene wa kĩrĩma, ingĩkwĩra Mheshimiwa Ngũnjiri no akorwo mũnene wa kĩrĩma nĩ ũndũ nĩ akinyanĩtie ikĩro gũkĩra Professor Kindiki. No thaa ici mũnene wa kĩrĩma, the undisputed, na ũrĩa wĩna kĩama kĩnene mũno, na ũrĩa wĩna kĩama kĩna ngumo mũno gĩtagwo kĩa DCP, na mũndũ ũrĩa ũtakarũgama na DCP kĩrĩma tũmwetereire tũmwetereire ta cira. Olkalou twambe tũmũhutie kagima kĩmbere, na twenda kũmwambĩrĩria na Olkalou, na Olkalou twamba kũmaringa o kĩmbere. Ũngĩrĩkia ũkĩrĩkia nĩguo mheshimiwa Githani. Olkalou thaa ici tũrona nĩ hĩndĩ ĩrĩa iratwarwo barabara, nĩ hĩndĩ irenjwo thitima, nĩ hĩndĩ irekĩrwo, na nĩ wega tondũ nĩ haki itũ. No tũroria atĩrĩrĩ, kĩarahũ atakuĩte rĩ, kaĩ gũtararĩ na thirikari? Tigai kũgeria gũtũhinga maitho. Na tukera andũ aya marahenerio nĩ Ruto, maragia lugha ĩmwe ya Ruto makiuga nĩ tũkũhũrwo. Ithuĩ tũtikwenderio guoya, twage ku exercise our democratic right. Na ithuĩ tũtikwenderio guoya rĩrĩ, atĩ hena mũndũ, atĩ hena mũndũ, atĩ hena mũndũ ũgatwĩra. Reke mheshimiwa, mheshimiwa, nĩ ndakena tondũ handũ he mũthuri rĩ hatitatangagwo maĩ. Na njigua he handũ nderagwo nĩ athuri atĩ tũtegwa tũnini ndikũrĩkia. Maisha na mũtego. Karibu, karibu sana gĩciero rĩri rũcinĩ rũrũ. Pole sana. Jamu ya ũmũthĩ, I don't know why. Nginya bypass nginya igũrũ nginya everywhere hotel. Nĩ mathukuru, ndĩraigua mathukuru maingĩ mũno me ciana nĩ ciĩrĩtwo. Na hanyu nao ndahingwo ta ndagĩka 10. Ngari ĩgokaga kũrehe kanyamũ anga mũrĩaga gũkũ kuonio ũrĩa mũkũruga. Ngako kahinga haha. No no wega tondũ athuri aya makiuma ona no megũciraga. Na ngwĩciria mbara ĩrĩa ingĩenda kwanja ya mbere kũingĩra rĩ, nĩ mũtige kũrũa. Heana igĩtĩo, mũndũ akaria akarĩkia, ũyũ ũngĩ acoka akaria akarĩkia. It is important. Tondũ rĩrĩ, tũroretwo nĩ rũrĩrĩ rwitũ ithuothe. Na haha nĩho judgment ĩgũkĩra. Na maũndũ marĩa tũraria rĩ, nĩmo tũkũjanjwo namo kĩ? Kwa ground. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna wa kũrũa ithuĩ enyewe kwa enyewe. Mũgĩkũyũ ararũa na mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa nene mwitha twĩ nayo. Na rĩu wacoka warora maũndũ marĩa mekuo rĩ, nĩ ta ũrĩa Nyerere augire, man eat man society. Rĩu nĩ kũrĩana tũrarĩana ithuĩ enyewe. Gũtirĩ ũtararĩo ũrĩa ũngĩ. Na ũrore wega ũngĩona rĩ, ngũhe karũgano kega mũno very important, atĩ cimba yaikarire ĩgĩta nũgũ. Njũra nũgũ rĩu niĩ ndĩ mũrwaru. Na rĩu ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, nyuage thubu wa nũgũ. Noguo ndĩnyuaga. Kĩmwangĩrĩo ndirĩ kũrehagĩra nũgũ. Kĩreherwo nũgũ, kĩreherwo nũgũ. Rĩa mũico rĩ, ĩgĩũka nũgũ ya mũico ĩrĩa yatũmagwo wĩra ũcio yũke ĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka ĩ, tondũ nũgũ nĩ ciathira. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩndaigua no nawe rĩ, Ũrĩ o nũgũ. Githĩ ndũrĩ o nũgũ. Reke nyambe ngũtambũre. Andũ arĩa marendia andũ aitũ kũrĩa marendia na biacara ya kwendia andũ aitũ rĩ, mamenye mahana o nũgũ ĩyo. Ndamũkaya mũico o nao Magakorwo marĩ okay? Nĩ tũheane gĩtĩo ithuĩ enyewe. And the both side, I would say there is a big problem. Tondũ nĩ ndĩrakirire, ndĩrarora, ndĩrona atĩrĩrĩ, I had a very, very high hope. Gachagua, Uhuru, na atongoria angĩ matige interest ciao binafsi ciao, matũcokanie, tũkorwo twĩ kĩ, tũkorwo twĩ hamwe. Ngĩaria ũguo no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ perfect na gũtirĩ mũndũ wagaga weakness ciake. Na ngwĩciria niĩ ndutĩte wĩra na Moi, ndĩ chairman wa Kanu, ngahaica nginya chairman wa district, ngaruta wĩra na Kibaki, ngaruta wĩra na Uhuru, na ngaruta wĩra na ũyũ. Onakorwo ndirĩ mũgĩ mũno rĩ, ndirĩ mũkĩgu mũno kũruta ma president igana Ana. Ana. Onakorwo ndaikaraga ndirica kana thĩinĩ rĩ, karĩ o kaũndũ ndathomaga ngamenya. Warĩ o kuo. Ndarĩ o kuo. Na no nyende kwa advise andũ aitũ atĩrĩrĩ, kwa mbere twambe tũtige mbara itũ ithuĩ enyewe kwa enyewe, tondũ rĩu haha ũguo tũrĩ ũguo rĩ, kũngĩgoka rũhiũ rũtuĩke atĩ nĩ rũkũrenga mũgĩkũyũ haha rĩ, rũtikarenga Njenga tondũ we wĩ kĩama kĩa kĩ, rũtikarenga tondũ we PNU kana ekũ, no rũgatũrenga tũrĩ ithuo. Na there is no way tũngĩrega gũikara twĩ hamwe tũhote kũ negotiate issues, tondũ rĩu rĩ, ndũngĩrũa mbara ĩrĩa ĩ nyũmba na ũrũe mbara ĩrĩa ĩ nja. Nĩ ĩrĩkũ ũkĩhota? Mbara ya nyũmba yambaga gũtiganwo nayo, tũkamba kũrũa mbara ĩrĩa ĩkĩ, mbara ĩrĩa ĩ nja. Ngiuga ũguo no njuge atĩrĩrĩ, it is very disappointing harĩ andũ aitũ, tondũ tũroretio 41 against 1. Harĩa tũrorete hau nĩho tũroretio rĩu, na tũroretio hau nĩkĩ? Nĩ kwaga kũiguithania. Kura cia mũgĩkũyũ Kenya nĩ ciũĩkaine iria ivotagwo. We are 50% of our vote, na twĩna 50% of our vote rĩ, we can negotiate anywhere. Na ndũgũcoka ũmenye atĩ gũtirĩ thirikari ĩgathondekwo Kenya rĩngĩ nĩ kĩama kĩmwe, gũtingĩhotekeka, nĩ ciama ciothe. So we should look the way coalition iria twĩnayo na mbere twĩnayo rĩ, ithuĩ gũtirĩ tũngĩ we are in two position, namba ĩmwe kana namba igĩrĩ, nĩ ũndũ wa kura citũ. We are there, we can operate in any side on those two. No rĩu rĩ, tweigora tũreiga rĩ, tũkorwo twĩna mbara nene mũno makĩria, na nĩ tũkũgayũkanio. Na twagayũkanio rĩ, andũ mekũgera gatagatĩ. Ta rĩu rĩ, he mbara ĩroke konekana ta ĩna niĩ ngoretwo ngĩ support peace, na tondũ ndĩ mũgĩkũyũ, ndĩ mũgĩkũyũ wa Rift Valley, koguo siasa cia central mũno rĩ, nĩ ngoragwo ngĩdiva nacio hanini ona ndĩ mũgĩkũyũ, tondũ rĩrĩa mamesi mũno rĩ, andũ arĩa matigagwo na mbara nĩa? Nĩ inyuĩ. Nĩ tũtigagwo na mbara, andũ a Rift Valley. Ĩĩ. Tũgatigwo na mbara nene mũno makĩria, na ndigenda kuona mbara ĩyo rĩngĩ. No ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ tũngĩka? We need to discuss ithuĩ ta nyũmba kwanja. Let me tell you, Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Gachagua, ona mangĩaga kwaria, no monekane makĩnyua cai hamwe, nĩ mekũhe andũ kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno makĩria. Na mwĩhoko. Na mwĩhoko, regardless the party. It doesn't matter the party, no rĩu rĩ, maikare hamwe, andũ aitũ nĩmekũgĩa na kĩrĩgĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro. No rĩu twathiĩ ũguo rĩ, twathiĩ tũkĩgayũkana, tũkĩgayũkanagio. Ũngĩrora ta rĩu rĩ, andũ arĩa amwe maumĩte kũrĩa nyumĩte a mwena ũcio ũngĩ rĩ, mbara ĩrĩa menayo rĩ, ti othe nĩ marenda thayũ mũno, tondũ ndĩ ground, majority of them marenda thayũ mũno. Andũ aitũ a Rift Valley, kana tuge in short Kalenjin, most of them, they want peace mũno mũno mũno. Matingĩenda gũcoka harĩa harĩa twarĩ. Haba. Tondũ onao nĩ twakuire, no no mekire atĩa? No makuire. Nĩ twateire indo, no no mateire kĩ indo icio. Matingĩenda. Nĩ atongoria nyinyi arĩa greedy me igũrũ nĩo mangĩkorwo makiuga ũguo, nao mararũĩrĩra kĩ? Nĩ position ciao, ti position ĩngĩ. Nĩ mũndũ arũĩre position yake onekane hakĩ. Rĩu kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, twĩmenyerere, tondũ kũrĩ andũ mokĩte kwĩ rũhuho rũroka, rũhuho rwa siasa rĩ, rũkaga ta rũretagwo rũhuho rwa ngoma cia kanua ruonaga. Twabundithagio tũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩona rũhuho rũu rĩ, ndũkaruonie maitho, ruonie mũgongo, rũtambe na mũgongo, nĩ rũgwĩka atĩa? Nĩ rũkũnyita. No waruonie maitho nĩ gũgũtũ. Ĩĩ. Tondũ warora andũ aya me one term rĩ, the majority of them kũrĩ matarĩ na principle, no kĩrĩa mareka rĩ, mehithĩire one term. Nĩ gũcuhĩrĩra. Nĩ gũcuhĩrĩra, tondũ rũhuho kũu nĩkuo rũ nĩkuo rũrĩ. Haya, arĩa angĩ rĩ, makehithĩra two term. Ti kuga they are popular kana mena policy, no nĩ hau mangĩhota gwĩka atĩa? Mangĩhota kwĩhithĩra, kana tiguo? No njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũtongoragio nĩ andũ aigana? Atatũ. Atatũ. Wa mbere nũ? Njamba, mũthamaki, na ũyũ ũngĩ nũ? Gĩtonga. Gĩtonga. Andũ aigana? Na ĩkorwo igua gĩkũyũ kiuga atĩ nderwo nume gĩtonga nĩkĩ kĩangĩa ngarĩa. Ndĩrĩ ndarĩa. Ĩ ndĩ ndarĩa. Gĩtikuaugaga. Tondũ na gĩkongo na gĩcandũ marĩa igana? Marĩa atatũ. Marĩa atatũ. Let's say for now, and it's a fact, onakorwo ti 100% mundu atwe nake piũ njamba ya rũrĩrĩ nĩ Gachagua for now, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũhota kwaria ũrĩa Gachagua araria. Precisely. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota kwaria ũrĩa araria. No rĩu nake rĩ, he mbara ĩkoragwo ĩ patuni ya mbere, patuni ya kerĩ na patuni ya gatatũ, nĩguo mbara yambagwo. Ũyũ rĩ, wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? Wa gatatũ nĩ ũrĩkũ? Ũngĩmekĩra hamwe othe rĩ, mekũninwo thabarĩ ĩmwe. Kurusi kwanja nĩo matwaragwo mbere, mambe mathire. Kurusi makorwo me mbere. Twana ihenya. Magoka namba igĩrĩ, namba ithatũ. We need to arrange that to know. Ũmũthĩ mũndũ ũrahota kwaria na kugĩrĩria mũno rĩ, nĩ Gachagua. Ata ũkorwo maũndũ mamwe ti mega, ta gũtirĩ mũndũ 100%. Na niĩ ndigera kwaria wake mũno, tondũ niĩ nĩ ndutĩte nake wĩra kũrĩ andũ othe, ona aya nĩ gũka maroka. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra nake na ngamũtonyia hau. No he maũndũ ma weakness ciake harĩa nginyĩte rĩ, ndingĩtĩkĩra kwaria. No njaririe maũndũ ma wega wa kĩ? Tondũ ũngĩenda wega nje Ngai tũngwĩre rĩ, ndanakorwo ũyuthi wakwa ndĩ kanitha-inĩ niĩ, na twathiaga mairũ ta 4 kũrĩa kanitha yarĩ. No tũgĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, twauma kanitha rĩ, twĩna atumia ngurubu ahonoki manyendete mũno ndĩ kamwana. Niĩ ndĩ yuthi na ndetĩkĩra gũikara kanitha-inĩ, tũgagĩthiĩ magũrũ nao, tũgathiĩ magũrũ nao. No twakinya handũ kaigua atĩrĩrĩ, mambĩrĩrio enyewe. Ĩ nyina wa ng'ania rĩ, ũmũthĩ nĩoka na kĩratũ kĩega mũno. Tigana nake. Kĩu aragũrĩirwo nĩ ithe wa ng'ania. Ng'ania, mũtumia ng'ania na nguo njega. Aragũrĩirwo nĩ ithe wa ng'ania. Rĩmwe kĩgĩa na courage ngĩmũria atĩrĩrĩ, tuma kanitha-inĩ ithuothe na tũrĩ ahonoku. Na nĩ tũraria ũũ, ũhoro ũyũ rĩ, tiguo twagĩrĩire. Makĩnjũria ũkwenda twĩke atĩa? Ngĩmenya atĩrĩrĩ, what we can do, wenda kũnina ũhoro ũyũ, niĩ ndorio ũhoro wa nyina wa ng'ania ngauga na kaĩ niĩ ti ũguo ndĩmũĩ. Niĩ ndamũĩ mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio ndangĩgũcokeria rĩngĩ. Nĩamenya nĩ waregana na ũhoro ũrĩkũ. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, athuri a tene, akaheo ũhoro, akaheo ũhoro, maikaraga ta Maathai gũthikĩrĩria, akaheo ũhoro, akaheo ũhoro. Arĩkia akauga atĩrĩrĩ, kangũigua. Twanyita hau? Kangũigua. Ndanacokia na statement. Auga kangũigua atĩ ndinaigua. No ti kuga ndaneka atĩa? Ti kuga ndanaigua. No nĩarenda ũhoro ũcio ũkinyĩre na ũkindĩrĩke. Amenye ũrĩa ekũũcira kĩ. Niĩ thayũ wakwa tondũ ndĩrahunjia peace mojenga na nĩ ũyũ ũguo rĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩenda mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, anake no mahanyũkanie. Tondũ nao maretha kĩ? Nĩ itĩ maretha. Na nĩ ũtongoria mareka atĩa? Ona niĩ njugĩte ndiretha ona niĩ ũtongoria. No mĩaka yakwa rĩ, he maũndũ itanjĩtĩkĩrĩtie gwĩka atĩa? Gũkorwo ngĩaria. Koguo njarie mũno thayũ, nao metĩkĩre matige kũhũrana. Maikaranie mauge atĩ ũrĩa ũgacinda rĩ, nĩeka atĩa? Ta rĩu ũngĩrora Karau rĩ, mũndũ ũrĩa leading na mbara ĩyo yothe na gũtongoria ũhoro ũcio wothe nĩ Gachagua. Gĩtiguo? Nĩ mwarehe Jubilee, nĩ mwaingĩria hau. Nĩ mwarehe Munya, nĩ mwaingĩria hau. Rĩu rĩ, ona tũkiuga maũndũ maya mangĩ rĩ, mwahũranĩra kĩ? Ona akorwo nĩ democracy rĩ, kaĩ tũtangĩaria ta nyũmba. Tuge atĩrĩrĩ, what do we do? Uhuru is the most respected person. Ũrĩa ũtũtongoretie mĩaka 10 yake ageka atĩa? Akarĩkia. He need to have a lot of wisdom. Ona akorwo mena mbara na Ruto rĩ, tondũ ĩyo nĩ njũĩ niĩ, ndanakorwo nao kuma kĩambĩrĩria rĩ. Niĩ nĩ ndatigĩirwo Uhuru nĩ Moi. Niĩ. Akĩnjĩra, tondũ ndendaga kuma ndamenya ndigĩthurwo ndĩ KANU. Rĩu ngĩenda kũrangĩra Moi tondũ no arĩkia. Rĩu akathi kũrĩ andũ njĩke atĩa? Njarie na- Anjĩrie ca, wagĩthiĩ na kamwana gaka kanyu nĩko ndĩranengera, egũteithio nũ? So we went together. So these people, I understand them. And I'm trying to reach them. Metĩkĩre. Ona akorwo ciama nĩ ikũrũa, no matige kũrũa. O mũndũ. Uhuru nĩ njũĩ na mbara nene na Ruto. Na Ruto nake nĩ njũĩ he maũndũ ekĩte Uhuru. Maũndũ maritũ mũno makĩria. Na matagĩrĩire. No ũcio rĩ, ũbinafsi twambe tũige thĩ, tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ. Andũ aya atatũ reka ngwĩre. No na tension nĩ ĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kaũndũ kanini goka andũ magakua. Uhuru na Ruto mangĩikara thĩ na Gachagua marĩa andũ aigana? Atatũ. Mauge atĩ nĩ rũrĩrĩ rwitũ Gĩkũyũ tũrenda rũikare wega. Rĩu Uhuru na Gachagua, ĩĩ. The most important thing ti ũguo tũrathiĩ. Nĩ wona Wanjaruo maroka? Andũ a Nyanza nĩmete pole, andũ a Nyanza. Nĩ wona ũguo maroka coalition? Makauga mekwenda kĩna, mekwenda kĩna, mekwenda kĩna, mekwenda kĩna. Ithuĩ tũngĩũka ũguo na tuge tũrenda kĩna na kĩna na kĩna rĩ, tũhinge maitho tuge mũndũ ũreka athiĩ arĩkie tamu arenda kũrĩkia, no tuge atĩrĩrĩ, na tũrenda kĩna na kĩna kĩna, nĩtũkũhota kũbaginĩra Gĩkũyũ kĩrĩ aingĩ kũrĩ kũbaginĩra mũndũ binafsi. No rĩu tũrarũĩra andũ binafsi, no tũtirarũĩra Gĩkũyũ gitũ gũikara hamwe. Na nĩkĩo kuona rĩrĩ siasa rĩ, 60%, my brothers, ndĩmũbundithie rĩ, 60% nĩ propaganda cia siasa, 60%. 40 nĩcio ikoragwo ciĩ handũ. Kaukweli, kaukweli. Kaukweli. No 60% tondũ nĩwona mathiĩ nayo kũrĩa ndaigua gwĩtwo ũguo Njenga magatheo kũ Western makauga cia kakakaka, no nĩ andũ marahenia na arĩa meho nĩ maremenya. After Ruto nĩ weta gĩtugo marerwo nĩ wĩta gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ĩgakena ĩkahũra hĩ mũno makĩria. Mathi Mombasa makauga, "Ah, Joho." Joho nĩwe namba ĩmwe, Joho for now. Magakena mũno makĩria. Today tũtige kũhenia, we are in region and we are in the tribal line. That's where we are. Tondũ Politics is very rĩrĩ tribal. Njenga, ndũapuraire ũciarwo Mũgĩkũyũ. Hapana. Na akorwo nĩ wapuraire rĩ, ndũapuraire ũciarwo Kĩambu. Aca, niĩ ndiapuraire njiarwo kĩ Naikuru. You see, koguo rĩ, ũkabira nĩ Ngai watũheire, nĩ tũũhe gĩtĩo o mũndũ na kabira yake ĩrĩa nayo rĩ, tũmũhe kĩ, no kuma hau kweheranĩria atĩ we umĩte kũna ũciarĩirwo kũrĩ, nĩ ĩkorwo ĩho na tũhe gĩtĩ Gĩtĩo. Tũheane gĩtĩo. I think that will be the most important thing, na makĩria aya maroka future, Uga anake wega aya nyinyi rĩ. mũno, uga wega mũno. Ah, botigani aya maroka rĩ, ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, mũgũikara ikara Ta rĩu rĩ, ithuĩ tũrathiĩ. Kũritaya, tigũthiĩ na kũu. Ĩ, tigũthiĩ, ĩhĩ, tigũthiĩ kũrĩa kũrĩa, ndigũthiĩ, mũgũthiĩ mũndige o gũkũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarega rĩu na ihenya mũno. Andũ rĩrĩ njega. Tũramwenda mũno gũkũ nĩguo Ũngĩrora rĩ, tũkwĩrage. Kĩgwa gĩgĩkũra rĩ, gĩcokagia mũrĩo nakũ? Gĩtina. Gĩtina. Kĩgwa ti gĩkwa. Niĩ njĩtagwo Kĩgwa. gĩkwa. Kĩgwa. Oh, Kĩgwa. Ĩ, ti gĩkwa. Ĩ, ti gĩkwa, we ndũkinyĩte gũcokia gĩtina, na tondũ gĩcokagia mũrĩo gĩtina rĩ, noguo ona mũndũ agĩkũra wisdom makoragwo kĩ. Ana ikuru gwaku. Ĩ, au nĩo maraingĩrio tondũ hena open ground njega kũrĩa kwarĩ kwa Njoika wa Thũngũ, kũrĩa wa Kenyatta, kũu nĩkuo mararehwo. To baba witũ, no nĩ baba wa rũrĩrĩ, nĩ arumia tũcaũ twitũ mũno. His Excellency former governor, former president, nake mũndũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Gachagua rĩ, nake oka, tiga kũgweta maũndũ marĩa nĩ gũtũma hiũkĩrwo. Nĩwe president wa gatandatũ na mbere. No ngana kũu kwa wa Mũnyoro rĩu atĩrĩrĩ, rĩu onake oka rĩ, twĩ thirikari-inĩ, niĩ nĩ ndĩ mwanake, niĩ nĩ ndarũgamire, nĩ ndakorwo ndauga ngĩmwĩra mũthee ũguo ũrathiĩ ti wega, na ndiamwĩraga na ũru tondũ wa kũmũthũra, nĩ gĩtĩo na kũmwĩra atĩrĩrĩ, every region deserves representation. Na thirikari ĩyo twarũĩte tondũ twahũrire ithuĩ kwanza akabete, rĩu ithuĩ a Kiambu twahũrire Uhuru Muigai, we fought our own. Koguo na ruo rũi rũnene harĩ andũ matateithĩkire. Ona ũngĩrora cabinet secretary twarĩ na Moses Kuria, twarĩ no mwe tiga twanengerirwo majority leader. Koguo ithuĩ tũrĩ a Kiambu twarĩ na ruo mũno kuona atĩrĩrĩ, wagĩtwara maũndũ mothe Nyĩrĩ, na ithuĩ nĩ twahũra mũndũ moka mwatwĩra tũhũre mũndũ witũ, twetĩkĩra. Nake nĩ okire rĩu, nake mbara yake nake no akũrumia imwana citũ, matiratũhe space, nĩkĩo ũrona ona ithuĩ tũgathiĩ tũkagũrũka. Rĩu niĩ ndaigua ndĩona mũndũ andũ magĩbuata andũ acio erĩ, ngamba kũigua ruo tondũ nginya polarity ĩrĩa ĩ politics ta ici, andũ acio erĩ rĩ, is it so much for them to sit down as leaders of Gema na mete Kindiki? Tondũ ona kura ici ciothe twanateithĩka rĩ, tũteithĩkaga na ici cia Tharaka Nithi. Mamwĩte onake maikare thĩ marĩ andũ agima, we set political differences aside, twambe tukorwo na strategy for our community. No ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ ũmwe nĩ egũikara. Niĩ ndonire akĩ Sorry, sorry. ndonire akĩhihinya andũ na ndĩ wĩra kũu wanyita, koguo ndaratwendera okĩte akarehe rũmena rwa rĩu Nyĩrĩ na Kĩambu. Njenga, Njenga ĩra mũndũ ũyũ atige propaganda cia kuga atĩ Ndagĩkwĩra propaganda na ndarutaga wĩra kũu. Nĩ arĩrĩrie ũhoro ũrĩa Propaganda na ndakĩrĩ wĩra Rĩrĩ, kũu. wani- Ndake scenario. Aheana rĩrĩ, aheana wake ũrĩa onire hĩndĩ ĩyo. Nĩ uge nĩ ahinyĩrĩirio, no ndiatige kuga andũ nĩ mahinyĩrĩirio. We aria cia tuta. Ndakwĩra ta rĩu nona nĩngwĩraga nona obici ya Rigathĩ wa Gachagua, na no ngwĩre andĩkĩte anake erĩ tu a Kiambu, Mũtũra na mũndũ wĩtagwo Marcus, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na Marcus andĩkĩtwo obici ya maitũ Dorcas. We used to see that animosity. No ngĩkona tũgĩgakinya handũ ha kũthiĩ tukauga mũthee ona ongorwo nĩ tũrĩ o kuo rĩ, ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ a gũthiĩ, nĩ maugĩte hena arĩa mararĩa nyama na hena arĩa marakĩrĩa mũru harubu. Nĩ ndamwĩrire mũthee tũtingĩthiĩ ũguo, twathiĩ ũguo rĩ ndũkũrĩkia rethi, tondũ rĩu rĩ ithuĩ twĩna gapawa ga kabete na ithuĩ nĩ ithuĩ kura cia Mount Kenya, tondũ ithuĩ tũrarehe gĩkabu-inĩ kĩu. Tareke tũigue. No njĩka ũngĩthiĩ he mũthuri ũcio rĩ, no nyende wambe tondũ ndoka njereirwo na msamaha andũ aya nĩmamenye nĩgetha ndĩmacokeria rĩ kamenya andũ aya nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mũthuri wetagwo Jimmy Gĩkwa, nĩkĩo waigua akiuga Gĩkwa na Kĩgwa, etagwo Jimmy Gĩkwa. Gĩkwa. Nĩ wa UDA mũno na mũthiritũ wa president. Nake mũthuri ũyũ rĩ etagwo wakiri Boniface Nyamũ, nake nĩ wakiri wa Gachagua. Na kiriganagĩrwo nĩ marĩtwa, ndangĩriganĩrwo nĩ rĩtwa wakiri. Wakiri nĩ njũĩ nĩngũririkana. Ngwendaga kwambĩrĩria harĩa mheshimiwa Ngũnjiri akinyirie, njuge maũndũ macio mothe mheshimiwa Ngũnjiri rĩ aria ta mũthuri ndetĩkania namo 100%. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkararania nake na gĩtĩo mũno no ũndũ ũmwe tu. Hau arauga atĩ Gachagua na Uhuru na Ruto no maikare thĩ maranĩrie tumenye kĩrĩa tũkwarĩria on behalf of rũrĩrĩ. Ngwĩre andũ othe no maikare thĩ, niĩ na Gĩkwa na Ngũnjiri na Njenga no tũikare thĩ na arĩa angĩ. Mũndũ ũrĩa ithuĩ twĩta kĩrĩma tugĩte tũtingĩikara nake thĩ mheshimiwa Ngũnjiri nĩ Ruto. Nĩkĩ? Before ũguo rauga tũikare thĩ, nĩ tũikarĩte thĩ nake mĩaka ĩna mĩthiru na agĩtwĩrĩra maũndũ marĩa agatwĩkĩra, ona tũkiuga tũtikandĩkanĩra nake tondũ nĩ tũramwĩhoka. Twaingĩra thirikari-inĩ rĩ atuonirie mũgongo. Koguo ithuĩ na kũringana na ũrĩa ndĩraigua andũ a kĩrĩma makiuga, tondũ kĩama gĩakwa kĩa DCP gĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩama gĩa gũthikĩrĩria ngiraũndi, ndĩraigua ngiraũndi ĩkiuga ĩkai maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũreherei presidential candidate ũmwe, kana nĩ Gĩkwa, kana nĩ Ngũnjiri, kana nĩ Wamalwa, kana nĩ Mosese, nĩ tũkũmwĩtĩkĩra o tiga Ruto. Koguo hau rĩ, hau noho ingĩkararania nake. Njuke kwĩ mwanake ũyũ tondũ ũyũ ndagĩkinyĩte mũthuri ta Ngũnjiri. Ũyũ rĩ, reke ngwĩre na Ngũnjiri nĩ ma nĩ akĩũra gwathiaga hĩndĩ ya wĩyathi, independence gũkĩrũĩrwo wĩyathi. Andũ arĩa matũmire tũikare mũno tũtarĩ tũrona wĩyathi rĩ, ti mũthũngũ ũyũ watũhũraga na mĩcinga, tũtarĩ mĩcinga. Nĩ ngati iria cianyitanagĩra nake. Rĩu andũ aya me thirikari, maretua me thirikari, na ti thirikari marĩ nĩ kũhang'ĩra marahang'ĩra nda ciao rĩ, nĩo maratũma mbara itũ ya gũkombora bũrũri ũyũ mwaka mũku ĩritaritũhe. No ti kuga tondũ nĩ ĩraritũha ndĩkũhotekeka. Na nĩkĩo ũraigua twĩna ruo mũno nao, ti kũmahũra tũramahũra na ti kũrũa tũrarũa, no nĩ tũraigua twĩna mwaki mũno nao, tondũ rĩrĩa andũ aitũ marahinyĩrĩrio. Osma Omar Hassan arathiĩ na gũkũ ũguo arũgamĩte akaheo microphone, Ruto aikarĩte thĩ akuga andũ aya Uhuru, Uhuru ũcio na andũ ake tũgũtiga twamekĩra gaburi mariganĩre. Ruto aikarĩte harĩa thĩ nĩ makobi arahũra. Gĩkwa twĩrage atĩ tũthiĩ tũnyite mũndũ atĩ twaranĩrie na mũndũ ta ũcio mena Ngũnjiri. Tũtingĩtĩkĩra. Kengũrio hanini mũndũ ũgwĩtwo wakiri. Hatirĩ andũ marĩ na ũru mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta ũru ũrĩa warĩ ho between Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Raila. Hatirĩ ũru warĩ ho mũnene ona makĩria ta ũru ũrĩa warĩ ho between Raila na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Sawa. No tũkamwĩra ithuĩ mwathiĩ mũgeithanie na William Ruto, nĩ kĩhoto gĩaku mũgeithanie nake, no nĩ tũgakũrekereria we ũgathiĩ wĩ wika. Ithuĩ twĩ ta arũmĩrĩri aku tũtigathiĩ kwa William Ruto, nĩ tũmwĩrĩte, no tũtigatigana atĩ na haro, tũkamwĩra nĩ kwaga twaga kũiguana gĩ principle. Na ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Nĩguo ndĩragũcokeria kĩũria. Ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua tiwe warehe rwendo twe mũtongoria wa kĩũteti, tondũ tũtirĩ na mũtongoria wa kĩũteti. Ithuĩ twarĩ mwena ũrĩa wa opposition twĩ kĩrĩma, kĩndũ tũtarĩ nĩ mũtongoria. Rĩu tũragia kaĩ tũtangĩgĩa njamba ĩ yũke yaragie lugha ĩno tũraria. Rĩrĩa Gachagua aingatirwo agĩũka mwena witũ, ona tũtieciririe merĩ, tũkĩmũ embrace, na nĩ mũndũ mwega, nĩ arahota kũ-articulate mũrũgamo witũ tũgakena. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no ona umire thirikari agĩtũkorwo na tũkĩmũ embrace, na nĩ mũtongoria mwega na nĩ tũramũ-support nginya atuĩke president. No rũciũ angĩtwĩra atĩ ndararũgama, nĩ eciria rĩu a support William Ruto, marute wĩra nake, Ithuĩ hau nĩho tũngiumanĩrwo nake. Harĩa tũtangiumanĩrwo nake no atwĩrire atĩrĩrĩ, no atwĩrire rĩu nĩtwanyitana na William Ruto tondũ nĩndamũsupportire 2022 rĩ, rita rĩrĩ 2027 rĩ, nĩarenda kũni support nduĩke president. Hau tũtingĩkorwo na thĩna nake. No gũtwĩra atĩ reke arĩkie ikũmi anga Etagwo kĩkĩ. double standards. Ũguo tũtingĩtĩkĩra. Ha, So, tũtigue- Nĩngũthiĩ ndĩrĩrĩ ũrĩ ndeithia tũgĩe na gaikari na anake aya tũmateithie tondũ nĩ tũkwenda kũriba Bible kũndũ kũmwe. Eh? Tondũ ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, ũtangĩrekera mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie rĩ, ona Ngai ndagakũrekera. It's in the Bible. Eh? Ũngĩrega kũrekera mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie, ona Ngai ndageka atĩa? Ndagakũrekera. Njũke njĩre wakiri atĩrĩrĩ, haha to watho ũrendekana, he kĩndũ gĩtagwo wisdom. Mũiya tũtongoririe wa standard 8 mĩaka 240 Nena. wisdom agĩtũtongoria ũru mũno. Na gũthikĩrĩria nĩ ti ũru kana nĩ wega tondũ tiga nĩwe bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ haha. Tũheage andũ gĩtĩo mũndũ ũrĩa ekĩte Na tũtiarũire. Na tũtiarũire. Mĩaka yothe Kabajeti we karĩ kanini na no twatindĩkanaga nako. Nĩ kũririkana twakoragwo hingo ciothe World Bank rĩ ĩracemania rĩ, tuge kana tũkũheo kĩ. Kanyamũ. Kanyamũ ũguo nĩguo twatũraga. Ah, rĩu ningĩ rĩ yatuĩka nĩ mweri ũrĩkũ, nĩ mwaka ũrĩkũ ĩgacoka rĩ. I want to tell you Wakili, and I want to beg you very much, kũrekanĩra no mũhaka gũkorwo kwĩho. Na ndĩmũririkanie history ndĩriganagĩra. History ndĩngĩhũtũka, ĩkoragwo ĩ history. Nĩ twagĩa na mbara nene mũno. Niĩ ndĩrĩ ngĩ ũmwe njũĩ Naikuru, niĩ na andũ aitũ a Naikuru na Uhuru matekuonana na Ruto rĩ, nĩ metĩkĩrie gũikara thĩ. Uhuru agĩũka gĩceha, agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya no mũhaka mũikaranie. Niĩ ndĩrĩ ũmwe ngĩmwĩra we ndũkenda rĩu ũguo akinya ararũga, ngĩmwĩra we ndũkenda gũtũtwara hau, tũgũtigana na niĩ we nĩ tũkũrekania rĩu. Niĩ ndaikara gũkũ ndona andũ aitũ ũrĩa mekwo, mbũri na ng'ombe igĩcapĩragwo na marori igĩthiaga na kĩ makĩrĩraga na kĩ, niĩ ndũkanjĩre ũhoro ũcio. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ngũnjĩthikĩrĩria nĩ kũhete gĩtĩo tondũ nĩ tũrutĩte na wĩra mũno, no menye atĩrĩrĩ, mbara rĩ ndĩteithagia, no nĩ yũkaga kũguna rĩmwe andũ makemenya mbara ĩno ĩrokire na njĩra ĩrĩkũ. Andũ aya nĩ mũikaranĩtie, gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩrĩ Rift Valley nĩ kĩingĩ mũno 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 mũno, na andũ aya maikaranagia hamwe na interest yao na yanyu. Nĩ ũndũ ũyũ mwĩtĩkĩre tũnyitane nĩgetha tũkorwo twĩ kĩ. Twĩ kĩndũ Twĩ hamwe. Agĩtũiguithia, athuri ake ama makĩaria, athuri makĩaria, tũkĩiguithanĩria. O hau opposite ha Rũkũriũ rĩ, Ruto agĩũka ho akĩra Karinjini atĩrĩrĩ, rĩu rĩ no mũhaka tũiguithanie na andũ a kĩrĩma, no mũhaka tũiguithanie tondũ rĩrĩ interest itũ nĩ ĩmwe, na twarũa rĩ nĩ gũgũthũka maũndũ maingĩ mũno makĩria. Karinjini mamwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ ona kũngĩkwo atĩa tũtingĩgũithania nao na andũ a Gĩkũyũ. Ruto nake akĩmera atĩrĩrĩ, nĩkĩo ona rĩmwe history ĩgathiĩ ũkona rĩmwe kaũndũ ũkarekera mũndũ ũkahorera ũgeciria ũhoro wake. Akiuga atĩrĩrĩ, kana nĩ mbombo tũgũtũmĩra ya kũhũra maĩ mathiĩ kĩrĩma Mambate. Mambate. Can you see that statement? Kana nĩ mbombo tũgũtũmĩra rĩu, mbombo yauga kana nĩ ciata tũgũtindĩka no Tondũ mũhaka kana nĩ endwo mbombo maĩ matingĩambata kĩrĩma. Matingĩambata kĩrĩma. Okorwo nĩ mbombo tũgũcaria booster ĩhũre maĩ akambatia. Mathiĩ kĩrĩma, nĩ tũkũhũra maĩ meke atĩa? Tũkũhũra maĩ mathiĩ kĩrĩma. You get me? Rĩu rĩ nao makĩiguithanĩria, tũgĩcoka tũkĩnyitana tũkĩiguithanĩria. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twagĩa na ka problem ĩrĩa twakoragwo nayo na itetu, tũgakorwo nayo tũtigana na pro na problem. Mbara ndĩkwenda kwĩgũmanĩrwo, nĩ kwenda gũcirĩrwo hanini. Na reka ngwĩre atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ gitũ mamenyage atĩrĩrĩ, nĩo mathondekire thirikari ĩno. 47%. 47%. Na mbara ĩrĩa twagĩire nene mũno makĩria rĩ, nĩ Gachagua kũ disclose kũrĩ andũ aya twĩna 47%, makĩmenya andũ aya megũtũra matwathaga. Ya nĩ matwaithĩ magũtũra matwathaga. Andũ aya makĩgĩa na ũru mũingĩ mũno na nĩguo ona menyitĩrĩire kĩ. Let me tell you wakiri, kũrekanĩra is not a sin. Kũrekanĩra teu njenga no tũmenane ona weri wanamenana na andũ aingĩ na mũgacoka mũgeka atĩa? Ndũgakue mũrigo wa mũndũ. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩkuagwo na igoto rĩa marigũ kĩaritũha mũno rĩ, Gĩgatuĩka. Ĩgatuĩka andũ mageka atĩa? Magathika. Magaitĩka magakũrekereria ũgeka atĩa? We ũgathiĩ. So I think we need a lot of peace and wisdom. Na reka ngwĩre, he mũini ũinaga Tanzania, wainaga Tanzania okĩte gũkũ. Atĩ ulimi ni kiungo kidogo sana. Yaweza kujenga, yaweza kubomoa. Mĩario itũ ya tũraria rĩ, tũmenyerere mũno makĩria. Gachagua rĩ, nĩ tũkorwo nake kũmũ advise. Atige kwaria mũno. Atige kwaria mũno. Na rĩu ningĩ rĩ, kũgweta nginya agathiĩ akauga atĩ Kalenjin rĩtwa rĩu tũtige rĩa kũgweta andũ. Na arĩa me mwena ũrĩa rĩ, na kĩrĩ, na arĩa me mwena ũrĩa rĩ, matige kũgweta Gĩkũyũ. Tondũ angĩkorwo mena problem na Gachagua, tige korwo mena problem na kĩ? Na kĩo. Nĩwanyita? Koguo nao matige kũgweta atĩa? Njenga witũ, twaga kũmenyerera haha, kĩrĩa kĩ mbere itũ ti kĩega. Because nĩ tuge Ruto nĩ acinda ũmũthĩ. What repercussion nĩ gũcoka ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? O nĩho ngũka, nĩguo ngwenda atuĩke atĩrĩrĩ, ndenda tũikĩrie o hanini, nĩguo ndagũcokeria mheshimiwa Ngũi, nĩguo tũgĩe na rĩrĩ right of reply. No no mbere ũreke ndĩkie mwana. Ndirĩ na thĩna. Nipo reply rĩ. Na Moi nĩ anjĩrĩte kĩndũ kĩmwe na no ngauga bũrũri ũrĩa ũgatonywo nĩ mawakiri gũtongoria ũyũ. Mukona thina mutari mwana. Tukionete na gutiratongorio ni mawakiri. Gutire thina tungiona ukiri uyu na ti mawakiri megite-ini. Hei ndagika ĩmwe. Deputy bara bara yetahi hei ndagika ĩmwe, hei ndagika ĩmwe nyambe njikirie. Nĩ tũgũka tũrore scenario icio ciothe. Tũrore scenario ya atĩrĩrĩ, William Ruto angĩgĩcoka. Yes. Kũngĩthiĩ atĩa? Hau nĩho ngũkaga. You know, na tũrore scenario ya atĩrĩrĩ, nake United Opposition mangĩcinda. What will repercussion? Gũgũikara atĩa? No gũtongoria gũtirĩ. Na mũno makĩria kwanja thĩinĩ ha mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Ndoa hii kitu inanichafua. Ndĩratinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mururumo ucamba na metungumania imatha-inĩ. Nduthini gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuria. Kwanja tũroetia nini tũtirũke. Kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra. No ndiamũheire ihũa, ihũa niĩ ndiheaga mũndũ. Ihũa no menarĩo nĩ rĩa njũkĩ. Gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano. Mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ. Mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno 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 matwandĩkĩire rũcinĩ rũrũ. Let Rigathi vie for presidency in 2027. Kwani wanamuogopa? Nĩguo ũroria. Hello Njenga, I fail to understand why DCP members reason aingĩ ciunagĩrwo kĩrĩa nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa andũ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa andũ 300 na akauga acio 300 nĩ ithuĩ Wanjikũ tũkamathura na akauga nĩ magoka nĩ magatũkora acio 300 na wamenya arĩa me mbunge. Mwĩroreri ũmwe akauga nĩ magoka nĩ magatũkora nĩ ithuĩ tũkamathura. Koguo no nĩ nyingĩ nĩ marauga wega Gachagua nowe ũngĩhota gũtongoria rũrĩrĩ tondũ wega wake ndarĩ guoya na ena wisdom na nĩkĩo araninwo nĩguo nĩ aroneka ena ũrũme mũingĩ gwĩ kĩrĩma. So ũcio ũngĩ na cigathiĩ ciĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Gekwa is right in his comment about Nyeri Kiambu animosity. Those of us from Kiambu who have ever worked under Nyeri bosses know that very well. Nĩ maũndũ maragĩthiĩ makĩrutĩte maingĩ mũno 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 mũno. Na ndakorwo ndoka ndauga nĩ tũkĩikĩria twauga nĩtũgũka tuoe scenario cierĩ no he ũndũ ũkwendaga kwamba gũcokia ugire right of reply. Right of reply ngwendaga kwĩra Mheshimiwa Ngũnjiri nĩ arauga tuohanĩre na tutige gũkorwo na thĩna na andũ a kũrĩa Rift Valley na ndĩmete a Kalenjin. Ngwĩre Mheshimiwa Ngũnjiri ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mũkalenjini ona ũmwe. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na rũruka rwĩtagwo rwa Kalenjini. Twĩna thĩna na mũndũ ũmwe wĩtagwo Ruto agakorwo aumĩte kũu gwa Kalenjini. Rigathi wa Gachagua tondũ ithuĩ nĩwe tũrasupport atuĩke presidential candidate witũ. Ona angĩoya running mate kuma gwa Kalenjini mũndũ ũngĩ o wothe tiga Ruto ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake. Koguo mũdifferentiate atĩrĩrĩ mũkiuga tũtige mbara na Kalenjini tũtirĩ na mbara. In fact Kalenjini acio rĩ nĩ mathurĩte Gachagua tondũ ũgĩthiĩ ballot-inĩ harĩa ũthuraga president alongside the deputy president. So tikuga tugaga atĩ nĩ tũrakaraga Gachagua nĩ aingatirwo na nĩ twamũthurĩte tũrĩ ithuĩ twĩta kĩrĩma. Gachagua athurĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno a kĩrĩma na andũ aingĩ mũno a Rift Valley na acio nĩo mamaingĩririe. So our problem nĩ William Ruto. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Mũigai wa Njoroge he rwĩmbo-inĩ rĩa akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno no akũria agakoria atĩrĩrĩ mũndũ angĩkũragĩra mwana ĩ mwana munini utari na mahitia ri utangĩkwĩgũthĩra kana akũrume ri no ũmuohere no ndũngĩriganĩrwo. William Ruto ri ithuĩ nĩ tũmuoheire na tũtirĩ na thĩna nake no tũtingĩriganĩrwo nĩwe watũragĩire Gen Z no ihĩtia rĩao rĩarĩ gũ protest makiugaga atĩrĩrĩ reke ndikie makiugaga atĩrĩrĩ no ũndũ ũrĩa ma protestaga rĩ nĩ ũndũ ũrakũhutia we na Kĩmani naniĩ mauga tiga kuongerera magoti na maandamano rĩ me katiba-inĩ koguo mangĩaheirwo security ndironire kũrĩa Laikipia jeshi citũ igĩka kaũndũ kega mũno. Andũ maraumĩra kuga atĩrĩ ithuĩ tũtirenda Ebola. Ndĩramonire jeshi acio mena igũrũ wa ngari mena mĩcinga ũguo andũ marademonstratera haha thĩ wa ngari nao me igũrũ nĩ manyitĩte mĩcinga matiamoririe kĩũria. Andũ acio mademonstratire ndagĩka 30 40 ithaa rĩmwe makĩinũka. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe twaiguire nĩ ahũrwo rithathi. Kaĩ thĩna warĩ kũ? Andũ makiuga magoti me igũrũ tũthiĩ twandamane tũheo security ya borithi tũinũke. Wa mũico ũkoria atĩrĩrĩ atĩ Ruto angĩthurwo rĩ tũngĩka atĩa? Ruto ithuĩ twĩ sure ndarathurwo no reke tu assume nĩ athurwo no ithuĩ twĩtĩkĩtie ndarathurwo hypothetically reke tu assume nĩ athurwo. He ũndũ Gachagua arauga o hĩndĩ o hĩndĩ na mũtirathikĩrĩria nĩ twahĩtirie nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene no nĩ akĩrĩtwo rĩrĩ rĩu rĩ anake nĩ moete mĩtugo ya Ruto na mararĩ andũ ega. Gachagua aratwĩra nĩ twahĩtirie nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Turenda kĩama gitũ kĩa DCP tũgĩkĩre hinya tũgĩthiĩ bunge rĩ tũkorwo na bunge 100 rĩ kĩndũ na kũu igũrũ ũguo. Ngwe for example president wa Senegal rĩ arabutire prime minister wĩtagwo Sonko amũbuta ũmũthĩ the following day tondũ ambunge arĩa me bunge nĩ yake athurwo speaker wa bunge na arakorwo nĩwe mũnene wa bunge. Rĩu kĩndũ gĩothe president arenda gĩũke bunge kĩrĩhetũkĩra gwĩ Sonko ũyũ. In the event in the unlikely event Ruto nĩ athurwo twĩna namba njiganu kũrĩa bunge Ruto arĩkaga ũrĩa tũrenda policy iria tũrenda ihĩtũke twĩta kĩama no ti policy iria arenda. Koguo ngwĩre atĩrĩrĩ thigari rĩ nĩkĩo Gachagua arauga atĩrĩrĩ twĩhakikishe 2027 especially andũ a DCP andũ twamaigĩrĩra gabiro-inĩ ũguo especially mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa bunge tondũ bũrũri nĩ bunge tigana na senate tigana na gavana tigana na kĩ gĩ bũrũri nĩ bunge tũigĩrĩre mũndũ ngaratini tũramenya twamũtwara kũrĩa ndagathiĩ kwendia rũrĩrĩ ndagatuĩka mũkunyanĩri ndagatuĩka gakunia tondũ gĩra gĩatũmire Rigiji aingatwe mũndũ witũ nĩ gũkorwo andũ a mbere arĩa mambire gũ support motion ũcio masupportire kuma kĩrĩma Aya Asifuna ndĩraiguire makiuga twaranirie atĩrĩrĩ niĩ ndeũririe atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũranjĩra ndikamũ impeach no andũ arĩa mamba kũ impeach marĩa nĩ ao so why not me agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ndeciragia atĩrĩrĩ Gachagua impeach rĩ nĩ tũkũ weaken William Ruto na niĩ tondũ ndarĩ ODM rĩ why not weaken William Ruto so kĩu nĩkĩo gĩgakorwo kĩhonia gitũ thigari citũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkahinyĩrĩrio akorwo nĩ thirikari na ngĩrĩkia ndĩgwĩre Raila Odinga ambirie kũrũgama president 1997 rĩu tũrathiĩ 2027 arakuire last year ĩyo nĩ hakuhĩ mĩaka 30 ndarĩ acinda gĩthurano na kĩmwe Mheshimiwa Ngunjiri nĩ mũira nĩ aikarire thirikari-inĩ ya Moi nĩ aikarire thirikari-inĩ ya Gĩbakĩ na thirikari ya Uhuru ararĩ kuo na thirikari ĩno ya Ruto ararĩ kuo nĩ ma koguo nĩ kuonania na ndarĩ athurwo araikaraga nĩkĩ tondũ arathuragwo na kura ciake ona agũtuĩka president agakorwo na hinya mũno nĩ kura icio na namba ciake cia bunge na county assembly na magavana nginya president ũrĩa wĩkuo akona hĩ nĩgetha ndongorie bũrũri ũyũ rĩ no nginya batare mũthuri ũyũ na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrehoka Gachagua nĩ egũtuĩka president no tondũ wanjũria kĩũria in the event Ruto angĩcinda rĩ tũrenda Ruto angĩcinda no agoka gwetha mũthuri ũyũ amwĩre hĩ nĩ ndagĩcinda ĩ no nĩ ma ndingĩhota oe moko igũrũ ndingĩhota gũtongoria ũtarĩ ho hĩndĩ ĩyo amba ũthikĩrĩrie ngĩrĩkia ndagĩka ĩmwe tu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ rĩu no wakĩhota rĩu tuoya moko igũrũ nĩ tũkũruta wĩra nawe no nawe oe moko igũrũ ndũngĩruta ũtarĩ na nĩ wega kũria ciũria na ndakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ ndirĩ na mĩaka mĩingĩ no mĩnini could it be ũguo nĩguo opposition ĩrenda opposition ona ĩkorwo ona ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akaga gũcinda no marenda rĩrĩ tũkorwo na andũ aingĩ nĩguo tũkagĩa na bargaining power tere ĩrakoragwo na baba basically it gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrethwo hau. You know, let me tell you akili no nginyagia tũkarora maũndũ na 3D no nginyagia tũkarora ciringi na tũkamenya ciringi nĩ ya mĩena ĩtatũ. Ciringi nĩ ya mĩena ĩtatũ yeah? He mwena wa gatatũ ũriganagĩra so we always have to look at it na nĩkĩo ũigua ndakũria kĩũria on behalf ya arĩa matwĩroreire nĩguo rĩrĩ ithuothe twĩ kĩmũrĩ tũgaikara tũkandandũka meciria. Njengo no ngorwo ũhoro wa kũrekanĩra rĩ gũtirĩ mũndũ wahũrirwo nĩ Gĩkũyũ ta Moi nĩ ũhoro wa ma Moi ahũrirwo nĩ Gĩkũyũ na akĩhũrwo nĩ Nyanza and he was able to survive no ndienda njũre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ kiugo gĩa kũrekanĩra rĩ nĩ very important. Moi ahũrirwo nginya akĩingatwo wabici nĩ ũhoro wa ma akĩingatwo wabici agĩtunywo ngari ciothe no ũgĩ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩ wĩikaraga he Kenyatta o rũcinĩ tondũ akĩrĩ president ũyũ nĩ amũhete gĩtĩo gĩceria rĩ agathiĩ he Kenyatta rũcinĩ magaikara makanyua cai mĩkora ĩgĩũka kũmũhũra rĩ ĩkagaga gwĩka atĩa hakũingĩrĩra Ngai akĩthondeka kĩama Kenyatta akĩmera mũtiĩ ba Ngai na ndĩraigua maũndũ anytime maũndũ makwa ti mega Gĩkũyũ kĩarũire gĩkĩrũa o enyewe makĩenda kũragana na matiarũagĩra kĩndũ kĩngĩ matiarũagĩra Gĩkũyũ andũ arĩa othe matũtonyirie opposition hingo ya Kenyatta rĩ othe rĩ nĩ arĩa marĩ na interest megũkorwo meitĩinĩirie atĩa na rĩrĩa gwakire kaũndũ Kenyatta agĩkua rĩ sheria katiba yugĩte atĩa 90 days andũ acio no mokire mahanyũkĩte magĩthiĩ kwĩ Moi wewe mwega mũno we nowe tũgũcagũra we nowe tũkũrathima katiba yugĩte arĩa mamũhũraga Moi nake agĩkira na ũgĩ wake akĩmenya abai mũke ũreragwo come baby come baby abai mũrehe ũhoro abai mũke tu magĩũka makĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndũngĩhota gwa na nĩ Gĩkũyũ gitũ amatonyie thĩna-inĩ ũcio Gĩkũyũ down matiendete na Moi nĩ mũrimũ matonyirio makĩra Moi atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũtongoria gũkũ ta andũ wĩna Gĩkũyũ atongu rĩ ndũngĩhota gũtongoria akĩmũria nĩguo ĩ Moi magĩcoka enyewe akĩmera atĩ nĩ ũguo nĩ kwega rĩu aca he andũ matigarĩte andũ aya mena ruro ngũmba finance na kĩ kũu ningĩ nĩkuo marakamĩra mbeca cia Gĩkũyũ magaciĩkĩra ciĩ hamwe nina tũnyamũ tũu nĩ twaninirwo kaũnti yaninirwo nĩ wakĩrĩ ũguo gĩti Gĩkũyũ gitũ makĩ advise kĩ makĩ advise Moi mamũhũra ũguo rĩ Moi rĩrĩa amenyire rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩ akĩgĩa na bahati kwĩ mbara yũkaga kũguna gũkĩgĩa na ku 82 82 akiona hakwĩnyitĩrĩra rĩu kweheria akĩnyitĩrĩra akĩnyitĩrĩra hau akĩrũmia biũ andũ acio rĩ anyitire andũ arĩa othe mahũrĩtwo nĩ gĩkũũ gĩkĩ he Moi rĩ akĩmanyita amwenje na group icio ciothe akĩmacokia thĩiniĩ akĩmera sa arĩa marĩ he Moi hĩndĩ ĩyo rĩ makĩrurumio maingatĩtwo acariti au makĩhũrwo magĩka atĩa magĩthira. That's what happened. History wakinyi tũcokagĩra history tũkathoma history mwena mwanake mũrata wakwa mũkarora history history ndĩheananagia mũgũrũ ũrĩa tũrathiĩ rĩ he kiugo ũrĩa kega mũno Njenga Ruto angĩcinda ũmũthĩ rĩ what will happen na ground ikorwo ndĩramwĩtĩkia rĩ no nĩ aheo kura gĩceri gĩceria acinda na rĩu rĩ na opposition nayo ĩngĩcinda rĩ what will happen? Then we must calculate tuone beyond the election turore mbere biũ thayũ witũ expect ithuĩ Gĩkũyũ ũgakorwo wĩ ha ũngĩkorwo wĩ handũ tũnyitanĩire na andũ arĩa angĩ tũtekũrũa hau nĩho thayũ ũngĩkorwo wĩ kĩ thayũ tondũ kabira ici ingĩ ciothe ona mangĩcokanĩrĩra rĩ matiracokanĩrĩra nĩ kwenda Ruto maracokanĩrĩra nĩgetha mone ũrĩa megũtindĩka Gĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũiru wa kĩ ũrĩa menaguo koguo rĩ ithuĩ twarĩ na opportunity. Let me count for you ona andũ makĩhũraga na niĩ njaragia ũhoro wa ma tondũ ndigarĩtie maũndũ maya mĩaka yakwa kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ matu-inĩ no wakinya okorwo ndũgathiĩ ndũgetetera igoti-inĩ ndũgagĩkenera. Tuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ ya Ruto rĩ twabanga wega ndĩrĩ ũmwe ndatonya twahũra twa nĩ ndambĩrĩria UDA Ruto aregeire Jubilee tukimanya tũgũgũtiga ithuĩ tũreka atĩa tũrathiĩ etĩkĩrie ndagĩka ya mũico gwĩka atĩa gũka Gachagua twathiũrũka nake akera andũ atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrenda ĩĩ onakorwo ĩyo nĩ mũici ĩĩ onakorwo nĩ mũragani guogererwo ĩĩ ona amenwo ĩĩ ũyũ nĩwe mũrenda na yaugaga atĩa ĩĩ ũcio nĩwe tũrenda thiĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa Baraba na Ngau ũrĩa oragire ũraria Jesu ndarĩ na kĩ ndarĩ na mahĩtia auga ndarĩ na mahĩtia rĩ rĩu yaugire atĩa ũrĩa wacira etagwo Pilato kana etagwo Pontio Pilato Pilato aunire karamu akiuga mũndũ ndarĩ na mahĩtia no muhei mũgekora mũgwĩka atĩa nake mũkwenda nake koguo the power lies with the people with the people reka ngũre twatonya rĩ twarĩ na minister igana 9 minister kenda minister twarĩ nao minister acio kenda rĩ nĩ ithuĩ twarĩ na arĩa aingĩ mũno ũndũ twarĩ anga na erĩ minister ake atatũ I think so marĩ atatũ na mũndũ akĩagaga andũ ake tondũ bikuru gete atĩ wambĩrĩrie kũhunjia kuma kĩ Jerusalemu koguo hau tũtigoka mũno atĩ ithuĩ twĩna andũ ke kenda na twĩna vice president na majority leader majority maũndũ mau mothe twarĩ na kĩ twarĩ namo no ngwenda gũkwĩra atĩrĩ thĩna witũ Gĩkũyũ rĩ nĩ ũmwe tũrĩ atongu twĩna kura nyingĩ twĩ kũndũ guothe Kenya no politically tũtirĩ arathime tondũ tũtihotaga gũcokanĩra twĩke atĩa tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo understanding mũndũ rĩ gĩũthĩ kĩrĩa gĩa chase rĩ mũndũ nĩekaga atĩrĩrĩ na wanona ũguo Njenga ngĩbundithia ndarora ngatheka mũno kona ũyũ mũndũ kemũkĩgu atĩa anengera na ndama ciothe rĩa rũrũ rĩa rũrũ rĩa rũrũ konje kaĩ mũndũ ũyũ mũkĩgu atĩa akeana ndama ciothe no kumbe andũ ekinye kingi igĩrwo ngũbia ĩhota gũcoka kĩ ũkaringwo ithathatũ ona siasa nĩ kwenda ndama na nĩ kwenda kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia twĩnyihie no tũbange tũtige kũrũa ta rĩu rĩ ona ngĩcapota kuga atĩ Gachagua is doing is leading now in Mount Kenya siasa icio na kĩ na kĩ rĩ no he maũndũ manini mũno areka ũru mũno and I would like to say this in the media na andũ makĩnjiguaga nĩ atige kũrũa na andũ arĩa me thĩinĩ wa Gĩkũyũ na atige kũrũa na ciama na anake na atige kũrũa na ciama because agire kuonekana e front line gũcokanĩrĩria kĩ ũguo twauga andũ a Mount Kenya maramũigua atige kũrũa na ciama tondũ ũyũ nĩ arurumĩtie mũndũ ũyũ wa Laikipia barane ate kũmũhũra nginya don't do that Ĩra andũ othe niĩ ndamwĩra niĩ rĩrĩa tũnyitane mũka twĩ twĩ handũ hamwe. Are you getting it? No atige kũrũa na ciama. Ta rĩu niĩ angĩkorwo no ndĩmũsupport ahũre kĩama gĩakwa nĩ ngũmũsupport. Yes. Ndingĩmũsupport. No anyita nĩ atige kũrũa na ciama nĩ agĩe na thayũ wa gũcokanĩrĩria kĩ. Njoke ndĩmwĩre ũũ, githĩ matiarĩ na Ruto. He mũndũ niĩ nĩ niĩ ndahũranĩire Gachagua nginya gĩkĩra gĩtĩ kĩu. Niĩ twĩna mũtumia wake na Ndĩndĩ Nyoro na president tũrĩa andũ aigana tũikarĩte thĩ nginya ngĩrĩra maithori. Maithori makwa ndiarĩra o thibitarĩ, ndanarĩa kũndũ kũingĩ. Thibitarĩ nĩ warĩire mũno. Ndiarĩire mũno. Tũkĩigua tha nyingĩ Tondũ niĩ mũno. itakinya handũ nyone. Nĩatũmagĩra maithori make rĩrĩa marabatarĩkana. Ĩ, tondũ kĩndũ gĩũkaga o rĩrĩa ihinda rĩagĩrĩire na mũndũ nĩ njega ingĩigua tha tarĩu atũine nawe. Ingĩgwa agĩa na ũndũ mũũru mũno njugue ũguo rĩ, nĩngũrĩra. Tarĩu mũtungatĩri witũ wa PC ũroragirwo kũrĩa rĩ. I cried. Yes. Ndanyua cende ngu arĩ mũrata wakwa mũno. Ngĩrĩra mũno maithori ũguo nĩguo niĩ hana. Nĩguo nyũmbi ti guoya. Rĩngĩ maingĩ nĩ morũme. Rĩngĩ mangĩ nĩ makĩ nĩ matha. No ngorwo akandi ndĩmwĩre rĩ. Gen Z nĩ moragirwo. Nĩ ũhoro wa ma. No warĩ chairman wa budget. Nĩ Ndĩndĩ. No warĩ deputy president. Yeah. Tia wa budget na kũraga Gen Z matarakĩingĩra. Tũtigũka hau. Kanyambe ndwarithie haha. Nĩ gũka hau. No warĩ chairman wa budget. Nĩ Ndĩndĩ nyo? Nĩ Ndĩndĩ. Ndĩndĩ Nyoro. Rĩrĩa ũhoro wareheire thĩna mũno rĩ, Ruto agĩthiĩ kũrĩa arĩ e kanitha rĩ, Nyahururu. Akiuga nĩ amaka mũno nĩ ona Gen Z rĩ, nĩ makua mũrigo wa bũrũri wao. Na nĩ aigua nĩ concerned. Nĩ egũthondekwo mekwaria na kĩ? Mekwaria nao. Gĩtiguo augire. After that rĩ, rĩrĩa matwarire nyamũ ĩyo kwĩ president ĩthiĩ cainwo rĩ, maikarĩte thutha wake othe ambunge rĩ, na nĩo rĩu makĩirio mwaki ũrĩa ũtarĩ wona. Maikarĩte thutha wake othe rĩ, athomire amwe metereire rĩ, akiuga nĩ decline, ndegwĩka atĩa? Ndegũcaina. Ndegũmĩcaina. Makĩhũra hĩ othe. Ona korwo merirwo inyuĩ mwĩ ngui rĩ, kana mwĩ ng'ombe rĩ, no mangĩahũrire kĩ? No mangĩahũrire hĩ. Are you getting it? Akiuga nyamũ ĩno nĩ kũrehe thĩna, ndeka atĩa? Nĩ ndamĩkanja. And it went the way it was supposed to be. Njoke njuge atĩrĩrĩ, na niĩ nyendaga kwaria kĩhoto andũ aitũ mũkathikĩrĩria. Division ya Gachagua na Ruto rĩ, nĩ wamĩrehe? Nĩ mũĩ? Twĩre. Division ya Gachagua na president na mbunge aitũ a kĩrĩma yarehirwo nũ? Nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa atũmĩrirwo nĩ andũ arĩa gũtũmĩrwo atũmĩrwo rĩ, nĩ waririkana every Friday ndege igũrũ akua njumbe itwa kuma Central. Nĩma? Makamahe igana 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 tũthiĩ mageterwo kũruta Rift Valley makauga we rĩ no ũtuĩke running mate, we rĩ no ũtuĩke running mate, we no ũtuĩke running mate, katiguo kwari ndari ũrĩa mũĩ kana mũtoĩ. Agĩthiũrũrũka nĩ apromisĩtwo haha na mbara nĩguo ĩthiaga nĩ kandi mbara ũngĩingata mũndũ ũyũ biũ rĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ tũgakũnenge nĩ kandi gĩtĩ gĩkĩ nĩ tũgakũnengera. Akĩrutanĩria akĩhũra biũ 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 biũ. Nake Gachagua witũ rĩ, nĩ wa kuma Rware kũrĩa nyumĩte, kũrĩ ũrũme mũingĩ mũno makĩria. Baba nĩkuo aumĩte. Kũrĩ ũrũme mũingĩ mũno makĩria. Magĩcuka ũguo rĩ, ndege rĩ, akainganĩra nao, akamaruma, akamahũra. Na message Akamahũra na kĩ makĩgĩa na division. Nĩkĩo wonire rĩrĩa gwakinyire impeachment rĩ, atwarirwo ta maithikiri ya kũiywo. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ marĩ kĩ? Marĩ very bitter. Are you getting that? No rĩu rĩ, Ndĩndĩ Nyoro ũcio nĩwe ũracibwo ũmũthĩ. Ũcio no atuĩke future. Ũcio no atuĩke future. Arĩ kũ? Nĩ nyendaga tũrore. Na nĩwe wareheire division ya rĩrĩ. Nĩwe wareheire division ya Ruto na Gachagua. No ũmũthĩ rĩ, nĩ atuĩka nĩ mũndũ tofauti na aina rwĩmbo rũngĩ tofauti. Let me tell you, Njenga, in politics there are two things. It's about interest and finance. Tukahenyo nĩ mũndũ. No ũkĩrĩa areka rĩ, no aretha harĩa gũtonya agĩe na power na agĩe na finance. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona nĩ arĩa ndĩrahũranĩra rũrĩrĩ rwitũ na ikuru kũrĩa na kĩ, because that is my no ndakũra andũ aya othe rĩ, hatirĩ Mother Teresa. Hatirĩ Mother Teresa. Tũigue kuma kwĩ Ndirĩ ndĩrarega, ndaigua mũthee nĩ araria na na akamake na point ciakwa nĩ aratwara na ũguo na nĩ wega nĩ aragĩtara mũthuri mũrata haha. Tondũ Gachagua nĩwe wereheire mbara ici ciothe. Nĩ kũruma kũgia. Gachagua is not a uniting factor. And the politics of the day nĩ gũthiĩ cenjie. Muthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ no arĩũkĩra no kĩra Kabete na nuthu ya Murang'a ndĩgacagũra DCP. Gachagua ti mũndũ ũngĩhota gũ trust tondũ nĩ nĩũĩ mũndũ wĩ in power gũtirĩ ũndũ ũtangĩona wake. Ona thaa ici nĩũraiguire mũndũ ũgwĩtwo he njamba ĩrarĩ na kũrĩa Olkalau yugĩte nĩ aramũringire koini na koini yake arahutahutia aramũringaga koini. Rĩu Gachagua nĩ ekũrogota mũno tondũ Gachagua nake mbeca nĩ aciendete no ti mũndũ ũngĩ trust with the next decision tondũ kĩndũ kĩa mbere he's an emotional thinker. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtongoria ona ta rĩu ũrĩa mũthuri ũyũ arĩraga angĩrĩra no make decision ndagĩka ĩyo na ĩthũkie ũhoro. Nĩ ũkwenda wisdom ĩrĩa Gachagua aumĩtwo na wisdom yambagia na kunĩra kanua rũthigi ithĩ no mũhaka tuikare na matikimuna tondu nimu ona korwo wa kiugo cia ndĩndĩ rĩ ona ndĩndĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ niĩ nĩ nyonaga future yake tondu he kaũndũ aragia ka 1 2 3 no niĩ ingĩ rĩrĩa ngakena rĩrĩa ngona Kimani Ichung'wa manyitanĩte na ndĩndĩ magĩthiĩ obici kwaria. That is the beauty of the politics ĩrĩa tũrenda thaa ici. No ani understand no ti mũndũ wa kũnja kũnjĩta atĩ kunda ngũtũme gakonia we warĩ ndĩyo we nĩ wakunyanagĩrĩra rũrĩrĩ we uragite andu nginya na kundu kungi na kungi yani andu kundu makuire it is in the public record cia Kenya uke riu we ni watuika Jesu riu ni woka watwira riu aya ni oru wajita ndori atiriri are you more Kikuyu than me kahena gukana athuri a kiama merora na angi me guku Kenya okorwo ndi mugikuyu na ndi mugikuyu ungi support president na ndi mugikuyu ungirega gu support tondu ithuĩ ta riu nona Kiambu ino itu Kiambu ino itu ina kura nyingĩ gũkĩra kũndũ guothe ona Rift Valley iyo cia mugikuyu ci hamwe namba ithatũ ithuĩ Nairobi Kiambu Nakuru rĩu ni ithuĩ decision making itũ nĩ gũka negoka muthuri ũcio arie nikio ndĩrauga atĩ ona mwanake muthuri ũyũ ũrĩa rĩu we mũtongoria wa gũtwo Kithure Kindiki ndũgũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũikio nja. Problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ arĩa me mwena ũyũ wa Gachagua nĩ marathiĩ makona ta makinyire na ta mena share nene mũno kwa rũrĩrĩ. Ũyũ nĩ Wanjikũ nona akiuga atĩ nĩ athire ũhiki na ngari ene ĩ no kũririkana Moses Kuria akĩmwĩra mũndũ ndathiaga ũhiki-inĩ na ngari ene akiuga gaka kama kau gake ahũrire Moses Kuria proper left right center ona e kũrĩa trade ya mũrumia proper no anyita koguo Gachagua ti mũndũ ithuĩ kwanza ithuĩ a Kabete. I want to be very particular andũ a Kiambu decision ĩyo mũrenda gwĩtua nĩ mũgamake to MCA nĩ tũkamũnengera MP nĩ mũgetha niĩ nĩ njũĩ MP a Kiambu DCP rorie kau nĩ kau tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtirenda rĩrĩ polarity ya Gachagua it is not no na Uhuru ona angĩrũgama thaa ici Uhuru aragia andũ makarĩra nĩ magana maheni Uhuru ona thaa ici arũgama handũ ndakoragwo ona angĩaria mũrakaru nĩ mwamenya mũthamaki nĩ mũrakaru. Gachagua is ever angry nĩ mũndũ ũtagaka kũkwĩra mũgĩkũyũ ũyũ witũ nĩ mwega nayo nĩyo politics ĩ handũ hegwĩtwo yarĩ handũ ũrĩa tugaga ya rware andũ akamwe na reke ndĩmwĩrage ciaca ĩno tondũ mũrenda gũthaka mũtue atĩ hena ũndũ DCP ĩgeka DCP ũkorwo kĩama kĩingĩ gũkũ in actually makiuga atĩ majority icio nĩ story no wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Gachagua rĩ truth be told nĩ ahotete gũcokanĩrĩria andũ makaria na mũgambo ũmwe and truth be told e mwena ũrĩa ũngĩ nĩonire kamwanya karĩa keho akĩona ihe handũ harĩa rĩ andũ nĩ arakaru no matirĩ na mũndũ wa kũmanyitithania nĩ gwakania kanĩtie ti kũnyitithania nĩ gwakania okire rĩrĩ gwĩkĩra no gwĩkĩra ĩkĩrĩte majira whichever way it is nĩ ahotete gũcoka kũrehe ngwenda kuga atĩrĩrĩ you know but you see no na deputy sorry harĩa arĩ rĩ na nĩkĩo ndanegenaga na ũndũ ũcio ona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩnegenaga Gachagua ndagĩrĩirwo gũka gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwena ũrĩa ndĩrĩ ti kwega twamba twakũnengera mandate wĩ deputy president wĩke atĩa ũtwethere solution you are the number 2 in command in this country ũtwethere solution Woka rĩu woka kũtũrĩria ithuĩ raia atĩ ti kwega. What miracle did you expect us to do? Tareke tũigue kuma tondũ mũthuri ũyũ nĩ wa DCP na nĩwe. Niĩ ndĩ wa DCP kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua, na hau nĩho tũrĩ, ũcio nĩwe bishop Na nĩ ndĩ wa witũ. kũrĩa UDA. Na hau nĩho tũrĩ na tũtingĩcenjia. Ngwenda kwambĩrĩra na andũ aya nĩ maramakia mũno tondũ mahunjĩirio mĩario mĩũru ya Gachagua nginya matarĩ na facts, makambia kuga Gachagua nĩ mũũru, no amwe ona matirĩ macemania na Gachagua no Ndakwĩra tũrutĩte wĩra nake, no mũrie kana nĩ oĩ Jimmy Gĩkwa ona thaa ici. Ndigũtinda ngĩmũria, uma na ihinda rĩaku tafadhali, ndĩrakuoya narĩo ihinda rĩaku ũkareka njarie. Mahunjĩirio gospel ya maheni ya Gachagua nginya andũ amwe matarĩ ma interact na Gachagua, no wega wao nĩ andũ anini. Aya, nyambĩrĩrie na Mheshimiwa Ngũnjiri. Mheshimiwa Ngũnjiri nĩ aretĩkĩra kuga Gachagua nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩ ũrũme, na nĩ etĩkĩrĩte nĩ kĩrĩma atuĩke mũtongoria wao na beyond. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũru wake rĩ nĩ kũhũra andũ arĩa mataretĩkania na kĩama gĩake kĩa DCP. Ngwĩre Mheshimiwa Ngũnjiri, na nĩ akĩrĩma. Ngwĩre Mheshimiwa Ngũnjiri rĩ, ta rĩu aheana for example uga Mwangi wa Kĩũnjũri no Laikipia nena kĩama gĩake na nĩ arahũrwo nĩ Gachagua. Mwangi wa Kĩũnjũri angĩthiĩ mũcemanio ndangĩrĩkia mũcemanio atarĩtie ũhoro wa Ruto. Koguo nĩ mũthiritũ wa hakuhĩ wa William Ruto. Tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro na wĩra witũ nĩ gũcambia ngoma na arĩa mamumaga thutha. Ti ngoma, tũtingĩcambia ngoma tũkinye hau. Tũcambagia ngoma na arĩa mamumaga thutha. Mũndũ wothe wĩna kama gake kanini no arathiĩ kĩng'ang'a-inĩ akaria maũndũ make, arĩkia kwaria maũndũ make agatũhe ũhoro wa Ruto rĩ, ĩyo nĩ extension ya Ruto. Tũgũcambia ngoma na arũmĩrĩri ake. Tũtirenda Ruto na andũ othe maramuma thutha. Koguo mũndũ wothe ũgũka na kĩama kĩrĩma atũgwetere kĩama kĩu, acoke arĩkie gũtũgwetera kĩama kĩu atũgwetere Ruto e mũndũ wa kerĩ, ũcio nĩ mũndũ wa Ruto. Kau tũrakoya eta ka wheelbarrow, either nĩ ka red kana nĩ ka green, as long as kena association kana mwene kama kau ena association na William Ruto, kau nĩ ka wheelbarrow. Hau nĩ ndauma. Ngũnjiri atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe wĩ ciaca-inĩ rĩ atie hau nĩ ũndũ wa interest ciake na finance. Ngwĩre meciria macio Mheshimiwa Ngũnjiri rĩ nĩmo makinyĩtie bũrũri ũyũ haha tũrĩ, na makĩbitray kana magĩthigana andũ arĩa marĩ founding fathers a bũrũri ũyũ. Mũndũ ta Kĩmathi ndigwĩciria arũagĩrĩra wĩyathi nĩgetha ati interest yake na finances yake, arũagĩrĩra wĩyathi nĩgetha kana gagaciarwo atarĩ kuo ta rĩu ithuĩ tũtiamũkorire rĩ, nĩ tũrarĩa matunda ma bũrũri ũyũ, twĩna handũ tũngĩrĩma, no tumagare tũtekwĩrwo we ndũngĩgera bara ĩno na mũthũngũ no agere bara ĩno. Koguo rĩ ithuĩ na arũmĩrĩri arĩa tũrũmagĩrĩra Gachagua witũ rĩ tũtirahũrana ũguo tũrahũrana nĩ ũndũ wa interest kana finance. Akorwo nĩ igoka rĩ cigoka ciĩ nyongerera, no icio ticio iratũma abohorere. Tũtirarũa nĩ ũndũ wa interest citũ na finance citũ. Gachagua nĩ twaragia nake akanjĩra angĩtongoria rũrĩrĩ atigĩre no acoka thirikari-inĩ tiga ũguo ũrarutirwo thirikari, ona age gũkorwo e chairman wa mũnanda nĩ agakorwo aiganĩire. Ũndũ wa mũico njĩre mũndũ ũyũ wĩtagwo Gĩkwa arauga atĩ Gachagua arutirwo thirikari-inĩ atĩ nĩ ũndũ warĩ mũndũ wa kũgayania na ndarĩ mũndũ wa kũrehe andũ hamwe. Macio nĩ maheni, no njenga reke tu assume nĩ ũndũ wa discussion ĩno rĩ, reke tu assume ũcio nĩ ũhoro wa ma. Arutirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ wa kũgayania. Haya, nĩ arutwo nĩ sawa. He mũndũ wĩtagwo Karungo wa Thang'wa nĩwe warĩ chairman wa barabara Senate, nĩ arutirwo arĩ wa kũgayania. He mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩwe warĩ chairman wa budget kũrĩa bunge, nĩ arutirwo nĩ William Ruto, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Njerũ umĩte kwa Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri, nĩwe warĩ minister witũ wa mĩgũnda, nĩ arutirwo, nĩ kũgayania agayanagia andũ. Kimani nĩ ndenda gũikĩria ndeke mwene atige kũrĩithĩrĩria. He mũndũ wĩtagwo Ndung'u nĩwe warĩ minister witũ wa mbeca, agĩtunywo ikĩtwarwo na gũkũ Nyanza, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Methũa kuma Nyandarũa nĩwe warĩ chair wa environment senate, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Moses Kuria nĩwe warĩ minister wa trade, nĩ arutirwo, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Gakuya mũmbunge wa Embakasi North na yarũgama gĩtĩ kĩa governor, arĩ chairman wa trade, nĩ arutirwo nĩ William Ruto agĩkĩra andũ ake, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Mũrango abohorere senator wa Kirinyaga nĩwe warĩ chair wa agriculture committee senate, nĩ arutirwo, nĩ kũgayania agayanagia andũ. He mũndũ wĩtagwo Kinyua wa Laikipia nĩwe warĩ commissioner kũrĩa senate, Arutirwo Ruto agĩkĩra andũ ake. Korwo arĩ na thĩna na Gachagua angĩarutire Gachagua atige andũ aya. Ũngĩrora andũ aya a rũrĩrĩ rĩ nĩ gapate. He ndagĩka ĩmwe. Nani no nyende kwĩra ũyũ. Ũguo marauga marahũra ngoma rĩ, nani ngoma tũĩ nene nĩ we. Ngoma tũtingĩmũhurũkia. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Rekei tũikĩrie. Ngoma Rekei tũikĩrie. tũtingĩmũhurũkia. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. He handũ hakinyaga atumia ũkauga atĩrĩrĩ na rĩu ona ũrĩa kũhana kũtariĩ niĩ nĩ thiĩ na no nĩngakorwo kuo rũciũ na nĩ ngũthiĩ ho ngagerie. Role itũ ya bengi ti atĩ tũrenda tu ũkorwo na survival mode. Tũkoragwo na mentorship programs yafanikisha that biashara ĩno ũraruta harĩ arimũ mokaga gũgũtrain ku ensure that you grow. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa ithatũ nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Randĩ cia Kiumia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno rĩrĩa twaikĩria tũtigagwo mwena ũyũ ũngĩ tũthiĩte mũno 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 mũno. Athuri ndigĩtie tu ndagĩka 10 tũkĩrĩkia gũtiriha twanjie tũkĩanjĩria gũtiriha twanjie naye. Rĩu rĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ njuge atĩrĩrĩ ciaca nĩ tũcirore wega na tũkorwo twĩna thayũ na twĩhoke mwathani na mwathani ndaheaga mũndũ kĩndũ ũtamwĩrĩte onawe kĩrĩa ũrenda. Nĩ tũhoe Ngai tumwe twenda thayũ na tuge atĩ tũtige kũrũa mbara ĩno nene na ithuĩ Gachagua nĩ atige onake gũtuĩka atĩ nĩ arahũrwo na arahũrwo nĩ andũ a kĩrĩma reke arute ciaca ciake nake rĩ atige kũhũra andũ a kĩrĩma ambe ahũre na acere kũrĩa kũngĩ tondũ kura cia president rĩ to kĩrĩma kĩngĩkũhe no ũtuĩke kĩrĩa. It's true ena ruo rũnene mũno na hinya mũingĩ mũno wa kĩrĩma no kũra icio rĩ itingĩtũma mũndũ atuĩke president. Second, ũngĩrora wega Njenga witũ rĩ he maũndũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka twagĩrĩire gũikara hamwe tũcire. Maathai maugaga gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ tũngĩaririe na Maathai tũtingĩarũi tondũ tũngĩamenyire nĩ athoni kĩ nĩ athoni aitũ. Koguo rĩ Gachagua reke arute wĩra wake, Uhuru arute wĩra wake no tuge atĩrĩrĩ mũno Uhuru nĩ eherere siasa tondũ rĩu rĩ nĩ athanire na tũkamũhe gĩtĩo akĩrĩkia ihinda rĩake angĩkorwo mbara yake nĩ yake mena Ruto rĩ ndecirie ũhoro wa community twagĩrĩirwo gũkorwo tũikarĩte atĩa ta community tũtige mbara nene Njenga Na gũtirĩ kũndũ ĩgũtũtwara. Twaga kũ listen to each other na kũrekanĩra. O ũrĩa gũgwĩte ibuku rĩa Ngai riugĩte, ũngĩaga kũrekera mũndũ kũhĩtĩirie ona Ngai nake ndangĩka atĩa? Ndangĩkũrekera. Marakara mũgĩkũyũ akiuga marakara nĩ mũti. Marakara nĩ mũtino. Nĩwanyita? Ningĩ tũtige kwaria mũno. Second, kĩama gĩa Gachagua gĩtingĩcokanĩria Gĩkũyũ gĩothe makorwo me basket ĩmwe. Harĩa gĩkinyĩte kĩahota kũgayũkana pole pole. Kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Agerie ku accommodate andũ arĩa angĩ tondũ mbara ndĩrũagwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũmwe. Na korwo nĩ niĩ ndĩrorio ũrĩa andũ a Nyanza maroka makauga shares citũ tũkwenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, wakiri nĩ ngwenda kũmũhoya mũno please, na nĩ gũkũhoera Ngai kuma ũmũthĩ, ndirĩ mũhunjia no ngĩkũhoera kuga atĩ mũndũ ũrĩa mũtangĩenda kũigua nĩ Ruto, kiugo kĩu gĩtikaume kũrĩ andũ aitũ. Ũcio nĩwe mũthamaki. Tondũ for now nĩwe wĩho. Reke ngwĩre, ũgĩkorwo thoguo ndarĩ ho, hihi nĩ akuire. Wona mũthuri akiuma kwa nyũkwa maita macio matatũ, ndũgeterere wĩrwo ũcio nũ. Ũcio nĩwe thoguo. Ndũgeterere uge ũcio nũ. Menya ũcio nĩwe tho. Ũngĩthiĩ kũria nyũkwa, ĩ mũndũ umaga gũkũ rĩ. Mũndũ Na baba nĩ athire rĩ. Mũndũ njĩra kuona ikinya mayo wanja. Ĩ mũndũ ũyũ nũ? Aca, mwĩre mami nĩ tũramenya kũrathiĩ. No ũgĩe na thayũ. Wanyita? We need a lot of wisdom. Tũtikwenda mbara nene ĩrĩa ĩgũtũthũkĩria. Na tuge atĩrĩrĩ, tũtige kwĩhĩtanĩra. Tondũ rĩu rĩ, Ruto nĩwe wĩho for now. Angĩcoka rĩ gũgathiĩ atĩa? Nĩguo tũngĩreyũria twĩ nyũmba itũ. Ruto angĩcoka rĩ tũngĩka atĩa? Tũgacoka tũkauga opposition rĩ, ĩngĩoya rĩ, no mũrathiĩ mũno. Kalonzo nĩ ng'ania. Let me advise you. Uhuru na Gachagua mahanaga atĩa? Ũguo. Na niĩ tũrĩ atatũ tũhanaga ũguo tũnyitanĩte ũguo ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Ruto atonya rĩ, ekerwo madaraka na agĩa na hinya rĩ, na agĩa na mbeca rĩ, akĩringa Gachagua. Nĩ ũhoro wa ma? No rĩu rĩ, ona Kalonzo, I want to tell you, ũmũthĩ mwamũtindĩka atuĩke president, kĩndũ kĩa mbere mũndũ wa mbere kũhũra nĩ Gachagua. Tondũ nĩwe mũndũ ũyũ rĩ, nĩ demand, nĩ mũndũ wa demand, negũka na ũhoro wa shares, agakorwo wa mbere kũmũhũra. Matiang'i angĩũka the same. Nĩ tũcaria tũngĩtonya, harĩa tũngĩtonya, nyũmba ĩrĩa tũgũtonya, tuge kũngĩgĩo. Tũtige binafsi ya mũndũ ũmwe Njenga. Twĩcirie tũgũthiĩ atĩa Njenga, tũrĩ ithuo. Tũrĩ ithuothe. Njoke ndĩmũhoe. Andũ a Kĩrĩma, mũhũre siasa njega mũkĩmenyaga atĩrĩ, ona ithuĩ kabira-inĩ ciothe na kũrĩa tũrĩ. Na andũ akwa nyine kuo mũrĩ. Ta rĩu gwitũ kwĩ mũgũnda wĩtagwo Tetũ, kwĩ wa Kiambu, Kiambu Farmers, kwĩ Kĩamba, Gĩthũngũri, othe mwĩkũ. Na kwaya ũraigua akiuga aya rĩ, na ũraigua Kiambu gũkĩendio buroti. Ah, matingĩendia buroti. Gũtirĩ mũndũ areragwo aigana Njenga akerwo atĩ thiĩ ũgethere. Ndũngĩgaĩrwo, mathiaga kwĩyethera kũ? Rift Valley. Nĩkuo mokaga. Niĩ ndikwenda kũruma Gachagua, ndikwenda kũruma Uhuru Ruto, ndikwenda kũruma Uhuru. Andũ acio othe nĩngwenda kũmahe gĩtĩo kĩao ũrĩa magĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ Ngai atũbangĩre ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ wega. Niĩ ndingĩmaruma na ndikwenda kũruma mũndũ Gachagua, ngwenda kũmũhe gĩtĩo gĩake. Uhuru ndĩmũhe gĩtĩo gĩake, Ruto ndĩmũhe gĩtĩo gĩake, tondũ rĩrĩ raia nĩwe gaikia kura. Haya, Jimmy, ndigĩtie ndagĩka ithano. Na niĩ nĩtũkũiguana na mũthee. Na niĩ nĩngũthikanĩria na mũthee handũ hamwe na hamwe ndegana kidogo, tondũ niĩ a Gachagua aya na Uhuru nĩo matũrehera. Rĩu nĩ ithuĩ rika ritũ nĩrĩo rĩraingĩra wathani-inĩ. Na aya mbara ici ciao rĩ, cigũtũcina. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha school fees hour. Nĩ ithuĩ tũrarera thaa ici. Nĩ ithuĩ twĩna mathĩna marĩa mothe mwana tũrera namo. Koguo ithuĩ biacara ĩno yao ya ena nĩkĩo niĩ ndeganaga na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, tondũ polarity ĩrĩa ararehe nĩ ũtũraga nĩ ithuĩ enyewe kwa wenyewe. Rĩu niĩ ndingĩtĩkanĩra na mũndũ ta ũcio. Na thakame yakwa ndiũĩ, ona ngũkoretwo ndaria na my father na my mother, makanjĩra rĩu ndũgakĩarie mũno, ndũgakĩnegene. Kamera rĩu rĩ, hau nĩho ndĩagĩra, na ĩyo nĩ siasa ĩ. Atĩ maũndũ mawĩra. Na igua maũndũ merĩ, Njenga, ndagĩka ĩmwe, nĩekwarĩtie na nyina, na ithe, na wamwĩra, ndũkarũe mũno, ũke kahora, nake amwĩra atĩrĩrĩ, hau nĩho ndĩagĩra. Ĩyo nĩyo rĩu tũgũra. Ũcio rĩu nĩ waria, rĩu ĩyo tũmĩtaga kĩmonimoni gitũ mboka, na hau nĩho ngĩrutaga koini. Rĩu nĩwamenya rĩu no mũhaka ngakĩaria na ngakiuga atĩrĩrĩ, na ndĩhoe na nĩngũkoretwo ndehoya, ona ngĩambĩrĩria ndera andũ aitũ, tũtikarũe, it is only 9 months. Mĩeri 9 no ta kana gaciarwo. Gaciarwo nĩ kau kangĩ maũndũ mau mangĩ makorwo me ma Ngai. No goke kana kae kana goke maũndũ maingĩ. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra our people from Mount Kenya, please, ndamũthaitha. Mbara ĩno twareherwo atĩ nĩ itonga ici, atongoria aya. O mathiĩ harĩa mageithania, no aririkana hĩndĩ Uhuru mageithania na Raila. Ona Moses Kuria othe matigirwo me in limbo tondũ wĩra wao warĩ wa kũruma Raila. No rĩrĩa kawĩra gathirire, getagwo kamboka, kagwa, koini yamba kwaga, onawe ũgakorwo ũtururĩte. Nĩ twambe tũnyite atĩrĩrĩ, twambe tũhote gũcagũra atongoria aitũ from the inception ya MPs aitũ, tũtekũrora kwanza kĩama. Niĩ ndĩ wa UDA, no nĩ ndĩrang'ang'ana mũno tondũ DCP nĩ ĩna mĩkora mĩingĩ mũno. Yahota gũka ĩtũrehere umbuthĩ ũrĩa wa kĩwave. Na ndikwenda maũndũ mau mũno sana sana. Tũkĩrĩkia wakiri. Tũtigathikĩrĩrie matũhũhũ, ngwendaga kwĩra andũ a kĩrĩma ithuĩ twĩ thutha wa Gachagua, na mũtigakue ngoro, mũtikorwo nĩ hinya. Gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe na ng'aragu ĩhage kiumwo. Ĩno mĩeri 9 ũraigua ĩkĩrwo nĩyo ĩtigarĩte, ĩyo nĩyo mĩritũ mũno, no ng'aragu ĩno no tũkũmiuma. Njoke ndĩmere ũndũ ũngĩ, ũthamaki wothe nĩ ũrĩ thogora wa kũrĩha. Mbara ici ciothe mũrona Gachagua akĩhũrwo nĩ thogora ũrĩa ararĩha nĩgetha atongorie haha next. Na ndĩmere ũndũ ũngĩ atĩ matikamakio nĩ andũ ta Gĩkwa. Nĩguo Gĩkwa akiuga atĩ Gachagua na Uhuru nĩo matũhĩtithirie. Ndarenda kũigua ũhoro wa andũ aitũ, no nĩarenda kũigua ũhoro wa Ruto. Na nĩacoka confirm atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa kĩratũma akorwo e mwena ũcio rĩ, nĩ auga wega hau nĩho arĩagĩra. Ũcio nĩ wĩra wakwa. Nĩakĩongerera auga hau ĩyo nĩyo mboka yake. Ĩyo nĩyo mboka. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Kũu nĩ gĩkoini kĩake aretha. Ngũnjiri ndĩmwĩre nĩaria wega ta mũthuri na nĩndakena. Handũ harĩa tũroranĩrwo na Ngũnjiri peke yake na mũthuri no hagũtũgwetera Ruto. Otherwise ndĩmwĩre mũtikamakio nĩ mbara ici irahũrwo Gachagua tondũ ona Paul rĩ, Paul warĩ mwarimũ wa kiugo. Wĩra wake warĩ wa kumagaria kiugo. Na mwarimũ wa kumagaria kiugo ũguo rĩ, taririkana no anyitirwo akĩohwo na mĩnyororo na akĩhũrwo iboko. So iboko ici mũrona Gachagua akĩhũrwo rĩ, nĩ cia kahinda kanini. Nĩ twĩyũmĩrĩrie. Ng'aragu ya mĩaka 10 ĩthiraga na mũthenya ũyũ. Ĩno ng'aragu mweri 10 mweri wa 8 2027 nĩ tũramĩnina tũcoke thirikari-inĩ twĩbangĩte twĩna thigari atĩ gũtirĩ mũndũ ũgatũinainia. Njegana na second team nĩ mũkwarĩtie ũhoro wa judgment ĩraheanirwo. Nĩ tũkwarĩtie. Nĩ mũkwarĩtie, niĩ ndikwarĩtie. Na andũ no mende kũmenya atĩ Ngũnjiri rĩ, na arĩa atongoria rĩ, njaragia gakorwo na followers magana 500,000 Twitter yakwa. No nyende kuga atĩrĩrĩ, judgment ĩyo it was not free and fair. I like to say that. Ndĩrarĩ njega tondũ ndũngiuga atĩrĩ njenga atĩ Senate nĩ yahĩtirie nĩ kwaga gwĩkĩra kamĩtĩ, Senate nĩ yahĩtirie nĩ kwaga kũmũhe chance, atĩ na ndagĩtarĩ a ripoti yake ndĩathire Senate. Ĩngĩathire Senate kũ githĩ wambĩte gũthiĩ thibitarĩ, koguo matinamĩ accommodate na kũmũriwa ndĩrĩ. That is not the way. So it was not free and fair, that judgment. Cira wa mũru njenga nĩ ugire ũcirwo ta wake ta wa mwega. Nĩkwenda kũrĩa andũ aitũ ũguo matikarigwo mũsimamo wakwa nĩ ũrĩkũ. That judgment ona mawakiri na kĩ nĩ marauga it was not fair. No tũgĩe na time. Gachagua nĩ augire wega mũno andũ othe mahorere. Reka cira ũcoke ũthiĩ Kenya Court of Appeal. Ithuothe twĩ haha twĩtĩkĩtie igoti. Mũndũ ũkũhota gũthaka kandi ciake rĩ kũ igoti-inĩ, katũreke igoti rĩke atĩa rĩrute wĩra wacio. No bũrũri ũyũ tũninĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption na tribalism. Na njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ona ũkiuga Gachagua nĩ andĩkaga andũ ao rĩ, hau ndũgacoke kũgweta. Thikĩrĩria mũndũ erĩtwo ambĩrĩrie kũhunjia kuma kĩ Jerusalem. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, na nĩ mwatũma ndonye handũ itekwagĩra kwaria rĩ, tũngĩka audit andũ arĩa mandĩkĩtwo kabira ĩmwe rĩ, you will be shocked. No no igua no no igua matige kũhaicĩra mwena wa hĩa. Ndakamakio nĩ judgment iyo, gũtirĩ mũndũ ũiganĩire na judgment iyo ĩrathomeirwo Gachagua. Nĩ tũramenyire nĩ ũkorwo ũrarĩ hau na nĩ tũgũthiĩ court of appeal, na twathiĩ court of appeal ona twaga kĩhoto kũu tũtikũiganĩra, gũtikĩrĩ Supreme Court, tũkarũgamĩra Supreme Court. Andũ aya ndĩramera atĩrĩ, Thayũ thayũ. His Excellency the President William Thai, thai. Asante. Rĩa mũingĩ. 2032. Thai, thai. Kĩria hau, Ndũrĩ kĩria hau. Ĩno mwaki ta ĩno. Ndũkĩndehere mũthuri ũngĩ ũmwe nani akandeithia tũthiĩ kũhanyũka. Nä ngatho nyingä må no må no må no må no må thuri ti Njenga wa Mbote, asanti sana. Kauga thai må thuri, ngeithä ria athuri acio na nä maracira wega må no. Å rå mwe wa må gä kå yå wä na bata må no kahinda gaka. Asanti sana Ngamini Njenga wa Mbote, nä ngatho nyingä må no må no må no må no må no. Ndona må ndå gwä two Ruben Kamuri, nĩ DG wa kuma kũrĩa Laikipia, mĩtambo-inĩ nake nĩ amũgeithia, nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Auga ndereti nĩ oka ũrĩa kwagĩrĩire, na ithuĩ nĩ kwaria twaragia thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, na nĩ twendaga mũno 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 rĩrĩa tuoka Kĩmũrĩ tũkanjia gũtũma onawe wanjie gwĩciria na wanjie kuona maũndũ maya kuma dimension ciothe, tũtige tu kuona mwena ũmwe, tũkona maũndũ na mĩena yothe. Ciringi ĩ mĩena ĩtatũ, ta mĩcarie ũrore mwena wa gatatũ nĩ ũrĩkũ. Tũkĩrĩkĩrĩria tũkũrĩkia na kũrĩa kwanyu Moro, matũra-inĩ, tabarĩra-inĩ ĩto ya matũra, itũra rĩa Tembea na Yesu, rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa Moro na Kuresoi ya rũgongo, na mwandĩki witũ wa mohoro wa kuma kũrĩa Moro nĩ aranĩirie na aikari na nĩ egũkorwo magĩtwerethera nĩ atĩa gwakinyire nginya handũ hagĩtwo Tembea na Yesu. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũ tene tene mũno, rĩrĩa nũgũ ciaragia, nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe warĩ mũturi na nĩ athire bũrũri wa kũraya agĩtiga mũtumia wake ũrĩa warĩ mũritũ kana wohete nda, na nĩ acokire mũtumia.